Macucu akuire 1995. Yeah, na rĩu hau nĩho cucu andigĩire after cucu kũndiga ndarĩ class 3. Na gĩthomo gĩakwa gĩtiathire na mbere. Gĩthomo gĩakwa gĩtiathire na mbere. No family ĩrĩa matigĩirwo jukumu ĩyo rĩ, after mathiko ma cucu gũthikwo 1995 rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ wathire na mbere. Mathiko mathira magĩtũtiganĩria. Mũtumia wakwa nĩ Bakĩnjoe. Nyuma nĩ anyingataga ngarara na kũu nja. Kĩnjĩra handũ hau guoka ngũtware handũ wĩra wambĩrĩirie kũruta wĩra. Kĩnjĩra ndware wĩra wa kũhũra nguo, dry clean. No rĩrĩa mũtumia ũcio ndwarire dry cleaner rĩ, ndwarĩ wĩra wa kũruta, ndwarĩ wĩra wa kũhũra nguo. Anjoire akĩndwara kwa mũndũrũme wĩho ndwarire. Ndanagũtwara wĩra? Before arĩ mwendia wa bangi. Ũguo mũthuri. Ndarĩ na wĩra atĩ wake araruta wĩra. Endagia bangi? Ndarĩ na wĩra araruta atĩ nĩ wĩra wake. Makĩndũ ngĩthi kwĩ mama ngĩra mama nĩwonore kĩhiko gĩakwa kĩana tunjikarĩra na ciana ciakwa hĩ. Kethi kĩetherei. At least ndeithie ciana ciakwa ci moko-inĩ makwa. Ndathi kwĩ mama anyitire akĩnjokia kũu. Ũikara kĩhiko-inĩ kĩu mĩaka igana? Nĩgetha ũtuĩke atĩ rĩu nĩ kwarema piũ na nĩwehera? Mĩaka 10. 10 good years? Yes. Na ciana cigana? 3. Ciana 3. Ndaumire mũciĩ gwakwa thiĩte Saudi Arabia. Rĩu airĩtu aya twaikorirwo nao rĩ, nĩtwambĩrĩirie raha maũndũ ma gũthiĩ na kũu nja he kũrĩa tũrathiĩ kwĩna raha. Hau nĩho rĩu ndakinyire handũ ngĩgĩa mwana wakwa wa mbere. Ngĩgĩa mwana we. Ũkĩgĩa mwana naũ bũrũri wene? Watigwo na nda? Ndĩna nda na ndĩna mwana ũngĩ. Na iria ingĩ 3 ciĩ Kenya na mũthuri? Yeah. Rĩu ũkorora naku? Na wĩ bũrũri wene na andũ maratathi? Mwĩrori wa Barothi wa Live TV gĩtheka rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩa hothe ũrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa mũndũ okaga akeitũrũra akeyaria marĩa agereire, moritũ marĩa akoretwo akĩgerera, noko hianagerera no rĩu nĩarĩkĩtie na arakũngũĩra ũhotani. Ũngĩ nake rĩngĩ no akorwo arĩ thĩna-inĩ, ũngĩ nake no akorwo ona agĩthiĩte akona thĩna kũndũ na agoka kũgayana na ithuĩ. Angĩ ona mena maruo ngoro-inĩ to mathĩna, ũguo mena mathĩna na oho mena maruo ngoro-inĩ. Ũguo tũkaga haha nĩgetha mũndũ akeitũrũra wa mbere akahona na harĩa tũrabatara kũmũteithĩrĩria tũkamũteithĩrĩria. Na koguo mbere ndaya makamũiria ngwĩrĩte mũgeni ũrĩa twĩ nake nĩ mũgeni very special tondũ ena rũgano rwa mwanya mũno makĩria. Nĩkĩo rĩu kwĩna ciana iraria studio na tũtingĩhotire gũciĩthema tondũ citingĩikara handũ mamwe wao atarĩ. Rĩu twakĩona no wega agĩũke nacio haha na nĩtũkorwo twĩkwĩra nĩkĩ gĩtũmĩte akorwo na ciana itahana ithuĩ. Ciana itahana ithuĩ ti cia gũkũ Kenya, nĩ cia nja wa bũrũri. No ciokire atĩa? Maciana mangĩ maingĩ horera haha nĩguo ngĩgũtarĩria. Nyambe ngũhe ũhoro mwega wa Barothi Photography Studios. Tũrĩ o kuo no tũrathiĩ na mbere na kũhũra mbica, na to kũhũra mbica tu, nĩ tuoyaga nginya video, nĩ twĩkaga live streaming. Gwĩko wĩna ũhiki no wende tũkuoere video kana no wende tũ live stream kana igongona rĩa mathiko kana igongona rĩngĩ o rĩothe, no tũke nĩgetha twĩke guo. Na koguo gwĩko wĩna igongona o rĩothe ũngĩenda nginya tũhũre mbica, ithuĩ nĩ tũkaga nginya na kũu nja, baby showers, birthday parties, surprise iria ciothe ciĩkagwo na kũu nĩ tũkaga. No twĩna studio nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaga kũhũrĩrwo mbica gũkũ studio, especially families, couple, na ona tarĩu mũngĩbatara gũthiĩ shooting iria ithiagwo cia ũhiki no mũke gũkũ, photoshoot mwĩkĩre gũkũ. Tukĩrĩ na studio thaka na cia kĩrĩu ciĩna outfit tofauti gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ, na tũkũhũraga mbica na tũkamĩ-treat wega ĩgakorwo ĩhana wega. No tũmauntaga mbica ĩkorwo no wende mbica ya kwĩ-mountwo nĩgetha ũkahota kũmĩigĩrĩra rũthingo-inĩ, mbica ĩrĩa wonaga ĩ rũbaũ-inĩ, tiga frame ĩrĩa wonaga ĩ rũbaũ-inĩ ĩtagwo nĩ kũmountwo ĩmountagwo. Nĩ kũngĩkorwo no wende mbica ya mũthemba oro wothe, thaa ici twĩna offer ĩrathiĩ nginya September 15, na offer ĩno rĩ no wende ũkorwo party ya offer ĩno
ndugike atiriri uhure namba ino 0798 008 008 008 kana utucerere guku Socian Estate Gate C haha uguo Shujaa Mall ni hakuhi na B Center roundabout kana Greenspan kana Mama Lucy Hospital. Daudi, sasa toto uko poa? Hi Abdalla, uko poa? Tuna nyina wa Abdalla haha. Nyina Abdalla guku ona tuhana ni mugikuyu we. No ciana ndego ni Abdalla na Angel guciana no Angel Samira kindu ta kuguo. Anyway, we etagwo Samira. Etagwo Jikadero Gera Bwajiko aka Samira tondu ekuria Saudi Arabia aretagwo Samira. No ari na rugano rwa mwanya muno makiria gwenda gayane na ithui na ni rugano rurito muno makiria wa Abdalla tatuhe atiri tambo twiri atiriri marito maku mare meke fadini na mariko na wanirire marito mako ni Merabu Ajiko wanirire wanirire marito mako ni Merabu Ajiko ciarirwo ku Merabu Ajiko ciarirwo kundu gitagwo Gatondo aya so Gatondo iturete wata itura retagwo Kagumo-ini tatuhe horo wa Kagumo-ini waciarwo ni ku guthomera ndaciarirwo itura retagwo Gatondo Kagumo-ini neciari metagwo Solomon Ngugi na wanirire na mama etagwo Wanjiru no riu ndingihota gutariria guikara na ciari tondu ni njui nderetwo ni cucu yeah uguo hena kind of a rejection kuma uria munini tondu nderetwo ni cucu kuringana na afa demonini mom na dad ni mathire kundu gwitagwo Kakamega mathi Kakamega mama agitiga my dad my mama agicoka gwi cucu gicagi Gatondo ri mama gucoka Gatondo ri hau niho matwikire ni mahitania na cucu na mama akidiga kugwa cucu kudiga gwa cucu agithie na riu hau niho gwatwikire riu ndirikaraga na cucu na riu mama ni athie na ni adiga after my dad kuma Kakamega guka mwena wa Gatondo ri agikora mama ni athira na riu no ndambiririe gwikara na cucu okay ngihorwa ndari na miaka 5 riu ni uguthoma cucu ni anyingiririe cukuru nathari ya Kagumo-ini na ngicoka ngiuma nathari ya Kagumo-ini ngithi kundu gwitagwo Isasiri ngithomera cukuru ya Isasiri nginya class 3 yeah nginya class 3 tondu ma cucu akuire 1995 yeah na riu hau niho cucu andigeire after cucu kundiga ndari class 3 na githomo giakwa gitiathire na mbere githomo giakwa gitiathire na mbere so hau no wakinyirie mathomo maku ai hau no ndakinyirie mathomo maku riu class 3 uguthie kuna you were too young riu de young no kuringana na uria ndari kuria muciiri twi ku muci twaikaraga na my cousin ucio ni twaikaraga nake twina cucu cucu ni ngirwo ri na ngiheo rugano ri cucu ni atigire auga tutikana cucu ni atigire auga tutikana ume ku muci riu akiuga twikarage ku na my cousin nigetha githomo gitu thigithi na mbere na tuko tugiteithio ni family ya my dad tondu hari na thina na my mom koguo tutingihotire gukorwo twina ma thiini wa my mom na dad yani dad na mom mari na differences koguo ndingihotire gukorwo ndigatagataini ga ciari riu ngitigwo ku kuria cucu aikaraga ngirwo njikarage ku ndimande na my cousin atuthomithirio ku no family iria matigirwo jukumu iyo ri after mathiko ma cucu uthiko 1995 ri hatiru ndungi wathire na mbere mathiko mathira magitutiganiria riu bado turi wanini koguo nona ni ndari mamu anyu matiaciaritwo maraiga nona my mom ni athire ona korwo na sisters na brothers nona riu ni athire citingia guteithirie asa tondu ni undu wathiite nginya ugacirwo
koguo ndingĩahotire kumahe cucu. Okay. Ndiakorirwo ndĩna mũndũ wa kũndarĩria nĩkĩ gĩatũmire ngorwo ndĩ moko-inĩ ma cucu na cucu akiuga ndikanaume kũu. Tondũ mamu na dad matiahotire gũcoka. Yani nona mũciari ũrĩa acokaga he mwana erĩ mathire in a separate way. Rĩu kĩũria warĩ rĩu class 3 ũgũthiĩ kũ? Rĩu twaikara kũu mũciĩ rĩ cucu nĩahurũka yani rĩu ndĩ na cousin yakwa na mayanko ũmwe wĩtagwo Karanja. Mayanko tondũ tũtirĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ akĩambĩrĩria gũtũteca tũkĩrũgama cukuru ithuĩ nĩ tũrenda kũ at least mama agĩthoma nĩkĩo everything nĩ twendaga twĩna my cousin gũkorwo tũgĩthoma tondũ ũguo nĩguo yani mũtũrĩre nĩgetha ũthiĩ na mbere no tũtiahotire kuona ũndũ ta ũcio. Rĩu twakorwo tũtirĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ nĩguo twaranĩire na my cousin nĩ twĩ supposed gũcoka tũthiĩ Nairobi kwĩ mamu wao tondũ mamu wao arĩ ho na arĩ Nairobi. My cousin maciarĩtwo marĩ atatũ. Anake maikaraga Nairobi no mũirĩtu nĩwe twaikaraga nake. Rĩu nĩguo twathire kwa my auntie Dandora. Na rĩu ngĩambĩrĩria maica ma gũikara Dandora. Rĩu ũrĩa ndastopire cukuru standard 3 Icaciri gĩthomo gĩakwa gĩtiathire. Ona wathiĩ kwa tata wanyu ndũgũcokia cukuru? Already nona mũirĩtu wake nĩ gũthomithio arathomithio nĩ cucu. Koguo my auntie ndarĩ na ũhoti. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ũgwĩka atĩa na gũikara maica marĩkũ ũtegũthoma? Mau nĩmo maica marĩa twaikarire tondũ my auntie ndangĩahotire gũtũtwara cukuru ona anake aya angĩ ake matiathomaga na rĩu no nĩ mũirĩtu cucu nĩatũtiga koguo tũtirĩ na mũndũ wa gũtũthomithia. Rĩu twambĩrĩirie gũikara maica mau. Rĩu ũgwĩka atĩa rĩu hĩndĩ ĩyo? Hatirĩ gũikara mũciĩ. Rĩu choices cia mũciĩ tũmaũndũ twa mũciĩ no nĩ kairĩtu kanini bado. Ndũkwambĩrĩria kwĩingĩrĩria ndũgũ-inĩ tondũ ũrĩ mũnini na gũtirĩ ũndũ ũreka? Nasa for that time ndiaingĩrire ndũgũ-inĩ tondũ bado ndarĩ mũnini mũno. No my cousin rĩu nĩwe wathire na ũhoro wa ndũgũ arĩ class 6 tukiuma mũciĩ. Kĩandĩkagwo ũguo wĩra wa nyũmba kĩkĩ. Mũtũrĩre wake ũgĩcenjio nake. Rĩu akĩbidi nginya nĩ gũkorwo ndũgũ-inĩ. Na agĩkinya handũ nginya nĩ agĩa mwana. No agire mwana atarĩ kĩhiko-inĩ yani. So it is until what age waugire rĩu wona ndũgũikara ũguo maica nĩ maritũhire ndũrathoma ukiuga ona niĩ rĩu no hike? My auntie ũyũ twaikaraga nake rĩ 1999 nona ndauma gĩcagi 2000 ndauma gĩcagi 1995 tũgĩikara nake nginya 1999 to 2000 my auntie akĩhurũka. After my auntie kũhurũka rĩ rĩu gũgĩtuĩka ndingĩka atĩ ndingĩikara kũu rĩngĩ. Family ĩrĩa yatigĩirwo wĩra wakwa nĩgetha yatigĩirwo wĩra nĩgetha ĩtũrore rĩ niĩ na my cousin rĩ magĩtwo meeting mathiaga meeting ta family makĩrwo rĩu Wanjikũ ndarĩ na kũndũ gwa gũikara my mom nĩahurũka koguo ndingĩhota gũkorwo ndĩna jukumu yake. Rĩu ngĩneanwo cousin yakwa nĩaneana akĩnengerana kwĩ my auntie ũmwe ũikaraga kũndũ gwĩtagwo Juja. Anengerana kwĩ my auntie ũikaraga Juja rĩ my auntie tũgĩikara nake hau hau twĩra twa nyũmba hatirĩ ũndũ ũngĩ yani ndĩrakũria wa mũtũrĩre. Tũgĩikara nake mĩaka ĩigana ũna tondũ harĩa mandigĩire mũciĩ gwĩ cucu rĩ maugire kũringana na mwana ũyũ aciari ake othe me muoyo rĩ tũtingĩhota gũkorwo tũgĩkua mũrigo ũyũ. Rĩu onao maikara naniĩ rĩ maikaraga naniĩ tu ũguo maikare naniĩ mahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no tũtigwĩciria ũhoro wa gĩthomo kana kĩ. Rĩu tũgĩikara na my auntie mĩaka ĩigana ũna twaikara nake mĩaka ĩigana ũna nake ningĩ akĩona mũrigo wakwa no wamũritũhĩra. Hĩndĩ ĩyo twaikaraga nake nĩ twaikarangirie nake tondũ ndakinyirie 14 ndarĩ na 14 nĩndirikanaga. Na kũringana na ũrĩa ndwaraga njĩra ĩtagĩrĩire rĩ mũtumia ũmwe wa itũra akĩnjoya akĩnjĩra rĩ tondũ haha ha tata wanyu no wĩra wa nyũmba ũrutaga na hatirĩ kĩndũ ũreka rĩ tũthiĩ ngũtware handũ wĩra. Mũtumia wakwa nĩimba akĩnjoya
nyuma nĩ nyingataga ngarara na kũu nja ngĩnjĩra handũ hau guoka ngũtware handũ wĩra wambĩrĩirie kũruta wĩra ngĩnjĩra ndware wĩra wa kũhũra nguo dry clean no rĩrĩa mũtumia ũcio ndwarire dry cleaner ndwarĩ wĩra wa kũruta ndwarĩ wĩra wa kũhũra nguo anjoire akĩndwara kwa mũndũrũme wĩho ndwarire ndanagũtwara wĩra no ekũnjĩrĩte andwara kwĩ wĩ ndĩ mũnini 13 to 14 hau yes akĩndwara rĩu niĩ ndathi gũthiaga wĩra no ndambĩrĩria gũikara na mũndũrũme nyũmba nĩ ngong kwarĩ ngong rĩu ndiahotire gũkorwo ndĩna communication tondũ hatirĩ mũndũ ũrandeithia hatirĩ kĩrĩu mũndũrũme ũyũ nĩ twagianaga mũno niĩ ndĩ mũirĩtu mũnini hatirĩ ũndũ ndĩramenya wa kĩhiko kana kĩ hatirĩ mũndũ ndarĩte hatirĩ mũndũ ũnjĩrire ndathi kũhika rĩu nĩ ndona ndiraruta wĩra niĩ ndaikaraga oro ũguo tũikara nake around 4 months to 6 months nĩguo ndamwĩrire niĩ ndienda gũikara gũkũ rĩngĩ tondũ ndokĩte gũkũ gũikara kũruta wĩra na ndatuĩka wanjĩra ndoka gũtuĩka mũtumia waku nĩguo ndaumire kũu akĩnjokia kwĩ mũtumia ũrĩa ndutĩte ngĩcoka kũrĩa ndaumĩte mwena wa Juja ndacoka mwena wa Juja rĩ my auntie akĩigua nĩ ndokire agĩtũmana akiuga nĩ arenda kũnjoya nĩgetha njokie Nairobi moko-inĩ ma andũ arĩa ndutĩte tondũ no nginya mangĩetanire meeting mauge rĩu Wanjikũ ndarĩ moko-inĩ moyo moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ hau nĩho my auntie njoire akĩndwara after meeting-inĩ rĩu ndathi ningĩ ndaneanwo kwĩ my auntie ũngĩ ngĩneanwo kwĩ my auntie ũngĩ na tũkĩambĩrĩria rĩu gũikara nake tũgĩikara nake rĩu nake tũgĩikara nake nginya 2004 o ũguo gũikara kũruta choices cia nyũmba ũrĩa mwana mũnini ũtarĩ na ũndũ ũreka nĩ ũkũhĩtia na rĩu ndahĩtagia ngahũrwo tũma ũndũ ũguo he mũthenya ũmwe mwanake wake okire ndacereirwo nĩ kũruga mwanake wake agĩũka agĩkora ndirugĩte akiuga ndauma wĩra arabu ndoka ndakora ndũrugĩte kĩgĩtũ akĩhũra mbara yarĩ nene mũno ahũra mbara agĩcoka akĩnyingata nja rĩu hau naho nĩho ndaumire thĩinĩ wa moko-inĩ ma family tondũ rĩu nona ndaingatwo na matĩendire kũmenya kũrĩa ndathiĩ kana kĩ rĩu niĩ ngĩthiĩ na bara ngĩcemania na mwanake ũmwe ngĩmwĩra nĩ ndaingatwo na ndirĩ na gwa gũthiĩ na niĩ ndĩrenda gũthiĩ Gatũndũ tondũ nĩkuo njiguaga my dad arĩ ndĩrenda gũthiĩ gwetha my dad mwanake nĩ anyamũkĩrire na akĩhe mbeca ngĩnjĩra tondũ ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ nginya ngari cia Gatũndũ kũrĩa irĩ akĩnjoya akĩndwara nginya ngari-inĩ cia Gatũndũ ndathiĩ ngari-inĩ cia Gatũndũ rĩ ngĩmera ndĩrenda gũthiĩ Gatũndũ taũni rĩu nĩho ndaigirwo Gatũndũ taũni ndakinya Gatũndũ taũni ngĩũrĩrĩria rĩtwa rĩa my dad tondũ enjanaga kũu ndorĩria rĩtwa rĩake rĩ nĩonekire he handũ enjaga kĩnyũthi hau nĩ gũthiĩ kwĩ my dad ngĩkora mũtũrĩre wa my dad naguo ndũikarĩte wega ona ndarĩ na gwa gũikara koguo ndingĩahotire gũikara hau my dad akĩnjethera wĩra mũkawa-inĩ my dad kũnjethera wĩra mũkawa-inĩ ngĩruta wĩra kwa mũkawa no ndirĩ na gwa gũikara nĩ kũhoerwo gwa gũikara in that time ngĩruta wĩra mũkawa-inĩ rĩu hau nĩho ndakoranire na mũthuri ũrĩa wahikire nĩho nĩho ndaingĩrire ndĩ age 16 hau nĩho ndaingĩrĩire kĩhiko 16 years yes mũthuri ũcio rĩu no ti gũgũtwarĩrwo watwarĩrĩirwo ĩhĩ ũcio nĩ ndadecidire tondũ ndonire mũtũrĩre ũrĩa wa mũtũrĩre ũrĩa my dad araikara rĩu ndirĩ na kũndũ ingĩthiĩ Nairobi nĩ ndauma koguo ndirĩ na kũndũ kũngĩ ingĩthiĩ dad nĩwe ũyũ ndangĩhota kũnyitĩrĩra ndangĩhota gũtwarithia mũtũrĩre wakwa na mbere wĩra nĩguo ũcio ndĩraruta wa mũkawa ngĩona ni mũtũrĩre wakwa ndũngĩhota gũthiĩ na mbere airĩtu arĩa andwarĩte kũrĩ o rĩ makĩambĩrĩria kũndwara ũhoro wa irabu-inĩ ningĩona niĩ ndingĩhota so no ambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ ndambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ nĩ ũkũhota na mĩaka 16 kũrĩa kũngĩ nĩ ũremirwo ona kũo nĩ gũtwarĩrĩirwo na waigua ndũĩhota gũtungata ta mũtumia thaa ici nĩ ũkũigua ũiganĩire nĩ ũkũhota kũ-act ta mũtumia ndiaiganĩire
tondu nake ni ari mundu wethete muiritu wendete kuhikania koguo na kinjira horo wa kihiko ri ndi acceptire ndiaugire yes yani reke ndwarithie ni go try ketuge ni kugeria ndageragia tondu ndiari wendi wakwa ngoro ngingira thiini wa kihiko ndina miaka iyo asa no ndonire ndina kundu gwa guthi iritu aria twinao ndahota guthi uguo ngienda kana ngoro na njira ngitagiriire koguo ngiuga reke ngeria he mundu uyu uranjiguira tha na ni mundu ronekana ni mundu matured let me try no njugire ndi kugeria ndageragia tete ni guikara ndaikarire thi ngiciria ngidecide ni guika ni mukuhotana for that time nona ndi munini koguo ni ani treatire wega hanini njuge kuni treat wega hanini no ndiahotire gukorwo ngitwarithia kihiko na mbere tondu ndakinyaga tundu riri ndi gatundu ri family ya my mom ri ni aturite njethete kahinda karaihu muno no matiamenyaga kuria ndi tondu family ya my dad ni ahithite matindaga tukorwo tukionana mom na dad yani family icio ri ciari na gathina no ni ndamenya nginya muthio ni gathina kariko yu family ya my mom ni amenyire ndi gatundu so agiuka uria ciarite my mom yoka kigora hau kinyuthini kia my dad ndaikarite thi no riria ingirire ri agiuka na akiuria Wanjiku aturaga ku ndaiguire ni arokire gatundu dada mwirire Wanjiku ni ndiriga kumwona no na ndi kuria ri no njikarite hau thi na dad ni akoretwo njira uyu ni susu anyuragira ni amuonete agikuruka akijira wono kaduka mwaririo na dukari nake kwa mamu wanyu na kwa my mom okay eu ni ndiaririe na susu na hatiru twaririe nake na gicoka agikiuma agithi no bado tondu hakiri ciakwa ti matured ndiagire na idea akomuria niki githia na mbere na wahenie susu ni kindu ikuria ndi na nduramenya anything about me ndanjirire ndacokirie kiuria kiu riu koguo ri anona ni amba anyonia family ya my mom ndiagirwo ni gukorwo ndi hakuhi nao riu ni mathingatire nginya kuria ndi makimenya nginya ni ndahika riu mangorire thiini wa kuria ndahikite after how few months tondu already nginya ni ndagite nginya nda na makingora ku ndahikite makijira Wanjiku utigo muturire waku tuturite tugwethete miaka mingi muno no koragwo uhithitwo koguo ni turenda ucenjie muturire ungimera already ni nginya ningirenda koguo ndingihota gutiga ki ngihota gutiga muciĩ uyu na riu muturire wakwa ndirona tari guoha makijira ihe tuthi nginya na mwana nituguteithia kurera mwana atuthondeke muturire waku nigetha ni kahinda kanene karia gathikothe tuturite tugwethete no tondu dad ni anyoneti na kuma ndi munini njui ndiagwo no ngikuhiriria family iyo no ndiwe gitumi ni kiriku koguo ndi acceptire guthie nao kimera reke ngerio uguo ngeretie ri reke ngeri na ngithi na mbere na ngigia mwana na ucio ni my auntie woka riu ndacokire kuona my mom na maitho ndagia mwana first born hana my mom wokire oikara kihiko-ini kiu miaka igana nigetha utuike ati riu ni kwarema piu na ni wehera miaka 10 10 good years yes na ciana cigana thatu ciana ithatu riu kihiko kiari smooth nasa kiari smooth like a 3 years yeah niki thina wakire ku nigetha utuike ati riu ni ukuma na utue matua maritu kihiko kiambiriria gukorwo gitari smooth tondu ndagia ciana igiri mwana wa mbere ndagire ndi na 17 wa kiari nginya ndi na 18 riu uria mundu arakorwo no amenya meciria maku no marathi magikoraga na idea ya mundu ucio ari ni njikaretwo hau nyumba ngia ciana tondu ngicokia meciria na thutha nyona ya that iyo niyo yari idea yake tondu riria ndagire ndamwirire riu ndina ciana igiri koguo ndingithi na mbere reke ndere ciana ici at least we have to stop yani ona tona tutu tugikorwo twanduka tondu ciana ciakwa ikorwo ciganaine nona ni mwaka umwe tu
Rĩu hau nĩho thĩna wambĩrĩirie. Ndarega kũgĩa mwana wa gatatũ. Rĩu ngĩambĩrĩria kwĩbanga ta mũtumia, rĩu nĩndambĩrĩirie gũthiĩ maũndũ makwa. Ngĩbanga ta mũtumia tondũ rĩu ndirenda kũgĩa mwana ũngĩ. Akĩnjĩra rĩu nĩwohĩga. Rĩu hau nĩho kĩhiko gĩakwa kĩambĩrĩirie gũkorwo kĩna thĩna. Akiuga nĩwohĩga? Ĩĩ. Ũgwendaga kaũtingia rĩu karĩa ka mũndũ mũnini ndarĩ arohĩga, ndaracanũka, ndaramenyania maũndũ. Yes. Nĩgetha agũtekere advantage. Yes. So rĩu wohĩga ũkũrora naku hĩndĩ ĩyo agĩkwĩra nĩwohĩga? Rĩu no amenya nĩwoire kĩhiko, na rĩu kĩhiko rĩ no nginya ũtwarithie na mbere. So I tried. Ndageririe ũrĩa ingĩhota. No ndĩna ciana igĩrĩ, ndirikanaga mwana ũmwe arĩ natharĩ. Na ũcio ũngĩ ona ndaingĩrĩte cukuru. Nĩndonire nĩ kwarema biũ. Niĩ o haha ndĩrĩ o gatagatĩ-inĩ ga kĩhiko-inĩ ndageragia gwetha my mom maikaraga kũ, na ngĩthiĩ. Before thiĩte kwĩ my mom rĩ, guka ũrĩa wahikĩtie my cũcũ rĩ nĩakuire. Na ngĩra dada nĩndĩrerwo guka nĩarakuire na ndĩrerwo thiĩ mathiko. Baba akĩnjĩra ndũkanakinye kũndũ kũu na ndũkanagerie gũthiĩ kũndũ kũu. No rĩu nĩ tondũ wa gũkira gwakwa ndiamũũrie nĩkĩ gĩtũmi, na ndiendire kũmenya gĩtũmi gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrehe thĩna ndikanakuhĩrĩria bamĩrĩ ĩno nĩ kĩrĩkũ. Koguo niĩ nĩndahĩtirie ngĩthiĩ. Ndiathire mathiko, no ndaikaraga thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ, nĩndendire kũmenya bamĩrĩ ĩrĩa aikarĩte atĩa, na nĩndĩrenda kũmenya my mom akoragwo kũ na aikarĩte atĩa. Nĩndathire na ngĩkora ndĩna sisters na brothers. No matianyamũkire ta mũndũ ũmwe wao. Nĩ harĩ na kaũndũ. No nĩndendire kũmenya tu kũrĩa makoragwo, yani nona mũciari mũikarĩte mĩaka mĩingĩ mũtarĩ monana, andigire ndĩ mũnini, koguo nĩndenda kũmenya my mom, yani nona rĩrĩa wĩna gathĩna no ũkore your mom ũmwĩre ũndũ. Rĩu nĩndamenyire kũrĩa maikaraga. Rĩu rĩrĩa ndona kĩhiko gĩakwa nĩkĩambĩrĩirie gũkorwo kĩna mathĩna nĩguo ndathire. Ndĩna ciana igĩrĩ, rĩu anjĩra nĩarenda mwana wa gatatũ. Nĩtwagianaga na yakoragwo ĩ mbara nene mũno, yatũraga andũ a itũra mokaga gũteithũra ndĩ mũnini. Nĩ ũkũhũrwo? Mũndũ rĩu ndarega ũndũ ũcio, no menya rĩu yatuĩkire nĩ mbara, tũtũraga tũrũaga o mũthenya o mũthenya. O mũthenya ũmwe nĩahũrire akĩhũra hũru mũno. Na gũgĩtuĩka rĩu ndingĩhota gũikara kũu rĩngĩ, ngĩamba kwehera ngiuga reke thiĩ kwĩ maimu hanini ngahurũke, yani kũringana nginya na ũrĩa ndahũrĩtwo, tondũ ona mbara ĩrĩa ndahũrĩtwo no nginya ingĩambire gũthiĩ borithi njoke rĩu thiĩ thibitarĩ, yarĩ mbara njũru. Hau nĩho ndathire kwĩ my mom. Gũthiĩ kwĩ my mom that time ngĩkora ena mũthuri wamũhikĩtie. Ngĩikara hau hanini. Gũikara hau hanini nĩ handũ itangĩahotire gũikara tondũ mũtũrĩre wake ti mwega ona hanini, ndwarĩ mwega. No ndĩ my aunty ũmwe wanyitire ndĩ hau ha my mom, na akĩndwara wĩra. Akĩndwara wĩra kũndũ kwa Mahũa na gũkũ Juja. Hĩndĩ ĩyo wĩna twana twĩrĩ? Hĩndĩ ĩyo ndĩna twana twĩrĩ. Kũrĩa Woratũ nĩwerwo nĩ ũkũgĩa wa gatatũ? Rĩu ngĩruta wĩra kwa Mahũa. Ngĩambĩrĩria kũruta wĩra kwa Mahũa na ngĩruta wĩra niĩ. Na ngĩkinya handũ nĩngũkombora nyũmba yakwa na ngĩoya ciana ciakwa ngĩthiĩ ngĩikara na ciana ciakwa. Mũthuri ũrĩa tondũ nĩamenyire kũrĩa ndathire ndandigithirie, nĩacokire na thutha na agĩũka. Ndarekire at least ngerie gwetha mũtũrĩre wakwa ndĩna ciana, na amenya rĩu wĩna ciana ciake no nginya abuate ciana ciake. Nĩabuatire gwa kahinda, o ngĩruta wĩra wakwa niĩ na agĩũka akĩaria na my mom na cũcũ. Na gĩtuĩka ndĩ supposed gũcoka. Rĩu ngĩona handũ ha kwerithia ciana rĩ, na nĩauga nĩegũcenjia rĩ, niĩ ngĩcoka thĩinĩ wa kĩhiko. No in one condition. Ndigũkorwo ngĩhũthĩra family planning rĩngĩ, na nĩngũkorwo ngĩgĩa mwana wa gatatũ. And that's what I did. No na ndagĩa mwana wa gatatũ ndauga mũtũrĩre nĩũgũgĩthiĩ na mbere wega, no but nothing. Arĩ o ũrĩa. So nĩkĩ gĩgũkũruta gwaku completely na uge rĩu gũkũ ndiracoka?
kiria kiandutire gwakwa completely riu nona ndathi kwi mai mamo o marenda thondeke kihiko giakwa yes ni right na muciari wothe no ndagerio na riria ndathi kurio riria ndahurwo kana riria ndona maundu maritu ndamakora majo matiranjokereria ta muciari ndina mundu wa kunyitirira kana kunyumiriria kana ki riu ni ndaikarire miaka no irathie ciana ni nenehire no kahinda-inĩ riu kihiko kina miaka 10 ni ongerutagira wira wakwa ri ni akinyira handu agikorwo nginya ndateithagia ciana ciake ni arega kuruta wira before ari mwendia wa bangi ndigwo muthuri ndari na wira ati wake araruta wira endagia bangi ndari na wira araruta ati ni wira wake ago ngiuga ati muthuri ucio ni kuhota kuruta wira ucio anyitirire ciana ndoire jukumu ya ciana ni ndirarora ciana ciakwa kuga ni ndirarora ciana ciakwa ndaruta wira wa gukura nduma na mutumia mwanya nutie wira ucio twathiana nake wira ucio no tugithi nake wira ucio muthuri ndarakena tunana ni ndugamirie mucii na ni hotire gutwarithia ciana ciakwa na mbere anjirie wira ucio muraruta na mutumia ucio no ambiriirio riu kuhura umarayo na ti wira uthia kuruta niho hathukire kihiko giakwa biũ gĩgĩthira I try my best ningeretie kurugamia ciana ciakwa ta mutumia no hatiri undu uraingira ni mutumia wanjirie kuringana na mundu bado bara yake ndigathira na to ni redia bangi na mustrike no kone akinyua tondu gikendia kindu tarahuthira ari muhuthiri fiu ona ngimumenyo hara ndamumenyire muthenya wa mbere ari muhuthiri muthenya wa mbere mukimenyana ni andu mari andu meita ndikane mungikika ni thai koguo ari in that group koguo ari mundu tafu ndikiuga ati na kuhuthira indo icio ciari ni no muhariwe na ni kindu ahuthira fiu so riu kiuria ni wehera uguthie ku ndieherire tondu riu ndiona na gwa kurira ndirorira ku riu ha mutumia ni gwanjiri riu tondu muturire waku ri urathie cukuru no guthira thio kina magari riu ni ho ndeheire idea ya guthie Saudia kinjira he kiama twathiana mutumia ucio kinjira no hote kuona ciringi 10,000 ukana 10,000 ni ria uthondeka process yaku guthie Saudi Arabia na hau riu ndaumire mucii wakwa thiete Saudi Arabia kwambire gukiumira bara kibande giakwa ri kiandikitwo na ritwa riake ni aregire njoi kibande na my dad ni arehire thina kibande giakwa kietwo na ritwa riake riu ni ndari no ritu muno wa gukorwo ati ni ngwambiririo process tondu muraikarania nake so woya kibande wakinyire miaka 18 gwake ni uguo kibande woya na ritwa riake yuga kibande na ritwa riake no ngiambiririe njira no ya Saudi Arabia ni haritu tondu no nginya nyite kibande kiria giake nigetha hote kwambiriria process enda hotire ukinyita tondu ndamurire kiama kiria ngua mbeca tondu he mbeca endaga ndimukuire ngimurare kibande ngukuire mbia arafu niu hau niho ndehithire ngithie giciria ndathi wira wakwa wa gukura nduma ndona rimwe ndamutiga guku mucii atiri undu areka ningithi na ngĩambĩrĩria process yakwa na within 1 week yari thiru niho ndathire Saudi Arabia no before njetereire muthenya wa ndege hau niho ningiri kumirire bara yari nene muno tondu ona hingire nyumba ndikane ndamenyaga ni ndirathie no yari bara imwe nene muno kehikira nyumba andu itura nio mokire makikia mahiga mabati iguru makimika kunduta kuu umanduta kuu muthenya ucio ndathire kwi mamu hindo ni thiku njetereire cia ndege makindo ngithi kwi mamu ngira mamu ni onore kihiko giakwa kiana tunjikarana na ciana ciakwa kethi kietherei at least ndeithie ciana ciakwa ci moko-ini maku ndathi kwi mamu anyitirie akinjokia kuu kwa mundu ucio uguo yo mamu gikeno giake kiari wake kimucii waku ona korwo kiao ni kiaremete koguo ni anjokirie no the good thing ni ndamwirire ndukambe ni yes we ni ndakwira ni ndirathi Saudia no ndukamwire
good thing ndamuhirire no riu ajokagia ani tari kujokia thini wa kihiko-ini ni wajokia ucio kigona ndekwenda njikare kuu ni umara ya hura koguo nyumethi na ciana ciakwa no ndiakuire ciana ici igĩrĩ ciarĩ nene ndakuire karĩa kanini tu karĩ na mĩaka 3 kĩndũ mĩaka 3 na mĩeri 6 ũguo kau nĩko ndakuire after gũkua kau rĩu ndikĩrĩ na process ya ndege njetereire thimũ yakwa nĩambĩte gatigwo nayo koguo na ndiarĩ na any communication ya gwĩtwo nĩgetha thiĩ ni travel rĩu koguo no namba yaku wabici-inĩ ndacĩvĩte ndarĩ na handũ ndandĩkĩte rĩu niĩ ndathire ngĩhoya thimũ ngĩhũra na ngĩrwo ndaikara mũciĩ na ndaikarire mũno ngĩrwo flight yaku nĩ ya rũciũ ndĩna ruo rwakwa na mbara yakwa nene mũno na ndiĩkire ũndũ no gũthiĩ ndathire na rĩu hau nĩho ndathire Saudi Arabia wathiĩ kũruta wĩra wa nyũmba ta andũ arĩa angĩ so rĩu we nĩamenya kũrĩa wathiĩ acokire kũmenya thutha-inĩ tondũ expectaga ndĩ kũrĩa kwĩ my mom hau nĩho okire agĩkora ndatigire kana na ngĩthiĩ tondũ rĩu mwana watiga kũiywo mom ndatiga kwĩ my mom ici ingĩ igĩrĩ enacio so wathiĩ Saudi Arabia nĩ kũmũtũmĩra mbeca nĩ ũndũ wa ciana aca hatiarĩ na any communication na mũtumia ũrĩa wandeithĩtie nĩ ũrĩa twaragia nake ũrĩa wanjĩrĩte nĩ kũndeithia ũrĩa ngũthiĩ Saudi Arabia rĩ ũcio ndarĩ na namba yake nĩ twa-communicataga nake no ndamĩkire kũnengera namba yake tondũ nĩ amwĩtigĩrĩte mũno ndangĩakũneire namba ya mũthuri waku ndwarĩ nayo offered ndiarĩ nayo offered rĩu waikara Saudi Arabia ihinda rĩigana atĩa mũtekwaranĩria na mũthuri nĩ ndaikara tondũ in contract ya mbere ndamũgeririe na ngĩgeria gwetha njĩra yani namba yake nayo ndinayo koguo hatirĩ namba ĩngĩ arafu nani mwenyewe ndiendaga gũkorwo ndĩ na any communication nake tondũ warakarĩte ndarĩ o bado mũrakaru ndarutire wĩra mwaka ũcio ndarutire mwaka ũmwe na mĩeri 4 ndarĩ na thĩna tondũ ona nĩgetha ningĩ njuge after mwaka ũmwe na mĩeri 4 rĩ nĩho ndaugire niĩ nĩ ngũinũka tondũ ndarĩ na thĩna ndagũthĩtwo kũgũrũ hĩndĩ ĩyo ahũraga nĩ angũthĩte kũgũrũ kũrĩa gwakwa no na ndiagũtwarire thibitarĩ kwaturaga mũno rĩu ndarĩ na thĩna ũcio ngĩmera kĩreke njokia Kenya kũrĩ waruta wĩra wamera mekuga atĩa makĩrega na nĩ makũrĩhĩte mbeca cia mwaka ũmwe na mĩeri 4 mandĩhĩte makĩrega makĩnjoya niĩ ndoirwo ũguo itekũmenya makĩnjoya magĩthiĩ makĩndwara nyũmba ĩngĩ makĩnyendia kũndũ kũngĩ ndacokire kũmenya thutha-inĩ kũnyendi manyendetie kũu nakuo ngĩkora wĩra kũu ona nĩ hĩndĩ wĩ mũingĩ nginya gũkĩra kũrĩa nyuma rĩa mbere rĩu ũkũ mwĩrĩ wakwa ũkĩnyitĩka biũ ngĩkorwo ndirĩ na hinya ona hanini na ndingĩhota kũruta wĩra ngĩmera niĩ nĩ nderĩte kabiri wakwa ndingĩhota kũruta wĩra koguo ndĩrenda kũinũka acio makĩnjĩra we kũringana nawe rĩ nĩ ũthũkũmaga na wĩna mbeca ciaku ndũtũmaga koguo tũnengire ciringi 12,000 cia Saudia tũgũcokie tũgũgũthondekera process tũgũcokie Kenya tondũ icio nĩcio mbeca iria twakũgũrĩte gwĩ kabiri waku matiĩkire ũguo mũgũragwo angĩkorwo no ingĩra he ũrĩa waingĩra nake na contract no akwendie tondũ niĩ ndaingĩrĩte ina contract koguo ũrĩa wa contract angĩremwo nĩwe rĩ no akwenderie mũndũ ũngĩ iho nĩho ndendirio wendetio 12,000 cia Saudi Arabia ũguo na haha rĩ hĩndĩ ĩyo warĩhwo mbia cigana mwaka na mĩeri 4 mwaka na mĩeri 4 mũtumia ũrĩa twakũraga nake ndũmwe ũrĩa twarutaga nake wĩra mũciĩ he handũ akinyĩte akanjĩra he handũ ndona cikũĩ tũngĩgũra ndũmĩra mbeca cigana ũna ndamũtũmĩire 47,000 na ngamũtũmĩra ingĩ 20,000 koguo mbeca ciakwa cia contract ndiahutĩtio mũno nĩ ndarĩ na like 15,000 real mbeca cia Saudia na haha nĩho manjĩra ndĩmanengere 13,000
12,000 Uguo utigwo na 3,000 cia Saudi. Uguo is almost 3/4 ya kiria wathukumite. Thiini wa kahinda kau ka mwaka na mieri ina na mieri ingi 6. Umanengere makwendie kungi manyinuki manjirite menda kunyinuka uko waruta wira wa toho riu hindi ingia manengerie mbeca icio ni mangiathondekire process ya kuinuka tondu contract yaku yari ya miaka igana contract yaku yari ya miaka 2 miaka 2 so ni ukumanengera asa dia manengerire riu ndia nginya na communication ya agency kana ki so riu ni decide nyume tugo na maguru thima embassy tondu kuria ndendetio contract ile yako ya bereri kwari kunene kwari like 6 good hours utakinyite thini wa capital city yako riu riri ndendio hakuhi na city na mutumia mwa ahikite ku thini wa family yo ri ni njira guko andu ni mathiaja na kuringana na uria andu aya marakuherithia ri ona handu ha gukiwanja ki andu a guguteithia meki me hakuhi niho ni undu ira idea ni thi embassy na guthi embassy ri embassy matiandeithirie manjiri after 2 years after 2 months okay mtu wa guthondekera process ya kuinuka riu ndi hau embassy ndukanirwo tondu manjiri ucoke kuria uma embassy niguo yanjirire ngimana ni ndirari na contract koguo ndi na kundu ingithii ndirari gwa kabiri ndirari kuria ndirendetio matiandeithirie na anything hau ni ndakorania na mundu umwe Mukenya akigora hau okite o shughuli ciake cia embassy na umona kiucio tacemania nake hau niguo iguire thina wakwa akijira hi gukuja ni kuri andu maruta wira ukoguo ni kuri guthi wikara meri yo iri wikara meri iri ucoke ki ucoke embassy ukiinuke riho ni ndathire akinjoya akindwara kwa mutumia wake andwara kwa mutumia wake riu ngiambiriria wikara kwa mutumia wake no ndari na idea ndiraruta tu wira mieri ino iri nderwo njoke ku embassy nigetha nyanjirie process ya kuinuka tondu already nona ndiari na passport ndiari na idea koguo ni ndonaga riu yani no amani kuigwa wega guo utari na indo icio no after 2 months ndiacokire ni ndathi kuria kwa mutumia uria ari ndathire na akikara na akindwara wira na ndikarire within 1 week ni anjoire akindwara wira no ri tondu ni andwara wira njithie tondu ndiragutwara wira mbeca icio nacio ndamwire mbeca iria ndi nacio kijira mawira magukunja matikoragwo memega koguo ndungithi kuingira wira na mbeca icio tondu mbeca icio waneto in cash ndari na cash isi 15,000 ndari na cash tondu ndiari na ini ID ki maundu mau ma bengi ki kana M-Pesa ndiari nginya na raini ngiekirire ndaumite uguo koguo mbeca ciakwa ndiekirire ndari nacio cash wikija ndugaikare nacio ci cash tondu ni nyingi niguguteithia gwikira M-Pesa nigukuregistera before tuonete kibande giaku tondu ndamwire ndina thina wa kufind kibande giakwa to kibande giakwa ndatigire agent na agent ndihotaga kumunyita na ndamunyita njira ya kibande giakwa ni aneanire kwi mundu ungi leo ni ndanengeria mutumia wakwa mbeca ciakwa wari mutumia ni mutumia na muthuri no igwa mariri ukinenge mutumia na mundu ni mundu atia ni Mwarabu mehe ni Mukenya ona Mukenya ni mwanake ni Mukenya na mutumia ni Mukenya ni Kenyans ndatwaro gwa Kenyans ona kwina iritu angi maikaraga ku maikaraga na Kenyans riu wamunengera mbeca ciaku ciothe ndukakuga cikurira uguo mbeca ri ni twageririe gwetha njira ya gwetha uria tukuregister line ya M-Pesa no ndia register kire tondu nona uria thiku irathi kibande giakwa gitironeka kuria kiri koguo ndani register line koguo kwa kuni register line ri ajirire mbeca ni kujikira line yake na riu mbeca ciakwa kinjira reke gwikire line yaku line yakwa tondu line yaku ni twaga ki uria tungiregister nduri na line
na hau rĩu nĩho na ngĩmũria mbeca ciakwa ci save tondũ nĩ ndĩrenda kũinũka within 2 months akĩnjĩra mbeca ciaku ciĩho nĩ ndĩcigĩte no after gũikara nake mwaka ũmwe mbeca ciakwa ndiacokire gũciona rĩngĩ mbeca ikĩũrĩra ũguo mbeca ikĩũrĩra ũguo nginya mũgima na mĩeri ĩna nginya harĩa akinya nĩ kũinũka tondũ nĩ acokire akĩinũka akĩndiga kũu mbia ciaku ciathiĩ ũguo mbeca ciakwa ciathire ũguo na ndũgwĩciria nĩ haha wagaga gũtũmĩra ithe wa ciana tondũ wĩna ciana ũtigire mũciĩ nĩ ta kĩũndũ gĩcinyitire ikĩũra to itinekore ndiakorirwo na rĩciria rĩu tondũ rĩrĩ we nĩ twakorirwo mũtumia ũrĩa ndageririe kũmũthaitha mũno ona nginya ake we mwenyewe akĩmwarĩria ũcio rĩu twaikaraga nake akĩmwarĩria akĩmwĩra mũirĩtu nĩ arenda kwaria na ciana ciake geria tu njĩra ĩrĩa ũkũgera ũmũnengere namba ya mũthuri wake tondũ nĩ ũmĩũĩ ũmwethere ũmũnengere rĩu nĩ anengerire namba ya mũthuri angĩambĩrĩria communication ya ciana angĩambĩrĩria nginya gũkorwo nĩ ndĩtũmagĩra ciana mbeca ona ndakĩambĩrĩria nginya gũthiĩ wĩra iria ndamũnengerete cash-rĩ icio ticio ndĩratũmĩra ciana no ndatũmagĩra ciana kĩrĩa ndĩrathũkũma tondũ iria ndaugaga cirĩ oho tena akiri ciakwa ciarĩ kũinũka yani tondũ ndamenya ciana ciakwa itikarĩte wega no na kahinda kau kũringana na ndacitigire na ndamenya hatirĩ mũciari ũngĩthiĩ kũrora ciana icio koguo ndiaikaraga aca rĩu kĩrĩa gĩatũmire njikare nĩ kũmũria mbeca ciakwa ciĩkũ kanjĩra mbeca ciaku cirĩ oho ngamwĩra okay ndirakĩenda kũinũka niĩ ũkũnengera mbeca ciakwa atĩa angĩkinya handũ mwanake ũyũ maikara nake-rĩ akĩnjĩra nĩngũkũregistera raini ya M-Pesa na akĩnĩregistera raini na ngĩrĩambĩrĩria gũsave raini-inĩ ĩyo ĩrĩa nĩregisteire rĩu nĩho nderire mũtumia ũrĩa mbeca iria ciakwa wĩnacio-rĩ njĩkĩre raini-inĩ ĩrĩkũ nĩgetha ngĩikare na mbeca ciakwa nĩgetha mũthenya ũrĩa ngwĩciria gũthiĩ kwambĩrĩria process ya kũinũka-rĩ already mbeca ciakwa ndĩnacio no nothing manjĩra mbeca ciaku cirĩ oho mbeca ciaku cirĩ oho ona ndiacokire gũciona rĩngĩ mbeca ciaku ngiri 15 cia Saudi cikĩũra ũguo mwaka mũgima na mĩeri ĩna ĩkĩũrĩra thĩ ti mwana waku wagunĩkire tiwe cigĩthiĩ ũguo na mũndũ rĩu gũkũ ũrĩ ũgũikara ihinda rĩigana atĩa kũu rĩu ũraruta wĩra rĩu nona ndaikara contract-inĩ mwaka na mĩeri ĩna ngĩcoka ngĩũka mĩeri ĩngĩ 6 rĩu kũu nĩ ndambĩrĩria mũtũrĩre mwaka mũgima nĩ wathira after mwaka ũmwe gũthira-rĩ kwarĩ kĩ 17 gũgĩtuĩka kwĩna andũ nĩ marainũka rĩu hau nĩho mũtumia wakwa ainũkĩire na mũtumia wakwa gũtuĩka nĩ ekũinũka-rĩ akĩnjĩra ndathi no nĩ ngũcoka mũtumia wakwa kũnjĩra nĩ egũthiĩ na nĩ egũcoka-rĩ first of all nĩ andigĩire mũrigo mũritũ tondũ andigire nyũmba ĩyo yake ta yarĩ yakwa na indo iria ciothe arĩ nacio arĩ na salon nene mũno na andũ arĩa moĩ Joe wa Saudi arĩ mũndũ oĩkaine rĩu Joe nĩ athire na akiuga nĩ egũcoka after Joe kuga nĩ egũcoka-rĩ ndacokire tondũ already ndarĩ supposed to gũcoka ndangĩcoka bũrũri-inĩ ũcio rĩu akĩndigĩra airĩtu arĩ nao aikaraga nao airĩtu aya nĩ moĩ koguo nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩmarora na indo ici ciothe atiga na rĩu nĩho rĩu nonaga gũcoka rĩu niĩ ndatigirwo jukumu ya andũ acio ciothe rĩu nginya mbeca iria ndasavĩte-rĩ M-Pesa iria ndigĩire-rĩ na nĩ akua ici ingĩ-rĩ kĩbidi njoe mbeca ciakwa ngomborere airĩtu acio nyũmba tondũ amatigire matarĩ na gwa gũikara na maũndũ maingĩ rĩu koguo no mũtũrĩre wakwa ũracoka na thutha kĩrĩa ndasavĩte before-rĩ kĩrathi kiurĩte nginya kĩrĩa ndasavĩte that time na hau nĩho rĩu mũtũrĩre wakwa ndonire airĩtu arĩa tacokire kũnyitana nao nĩguo twanyitania na airĩtu matagĩrĩire tondũ already nĩ nyitirwo nginya nĩ stress tondũ wa rĩrĩ iria ndĩratara nĩ ciathiĩ na nginya kĩrĩa nyuma nakĩo bado indo ici ciakĩandigana nĩ ciakua mbeca iria nyuma nacio ũguo hatirĩ kĩndũ ndĩrasave
ona ndathi wĩra ndĩraruta wĩra wa tũhũ rĩngĩ nĩ ndathiaga wĩra ngaruta mweri mũgima ngacoka ningĩ nginya ngaga kũrĩhwo mau nĩ maũndũ makoragwo kũu yani mũirĩtu wa nja koguo no nĩ makorirwo me too much challenge ũkĩona wĩingĩranie na airĩtu matarĩ ega gũgũthiĩ atĩa rĩu airĩtu aya twakorirwo nao rĩ twambĩrĩirie raha maũndũ ma gũthiĩ na kũu nja he kũrĩa tũrathiĩ kwĩna raha hau nĩho rĩu ndakinyire handũ ngĩgĩa mwana wakwa wa mbere ngĩgĩa mwana ũyũ ũkĩgĩa mwana naũ bũrũri wene o mũndũ twacemanirie ndirahota kũnyitana wanyitana na airĩtu bad company so okuo airĩtu-inĩ acio magĩkuonia maũndũ marĩa mekaga ũkĩoyana na mũthuri ũmwe nĩ mũkũu aca nĩ maku na Sudan kakũrĩ andũ erũ tondũ mwana ũyũ nĩmwe Sudan karĩ Sudan ĩrĩkũ ĩyo kũrĩ andũ erũ Sudan ĩrĩkũ North Sudan okay haya gũkũ tũikaraga ngwĩciria gũtikĩrĩ wa North Sudan nĩ South yothe gũkũ society nyonaga mba cia South atheri rĩu ũgĩkĩbindwo gĩa kana rĩu nĩ wagĩa kana wĩ bũrũri wene ũkũikara atĩa ũkwĩmanage atĩa ũkũhota gũsurvive atĩa after kũgĩa he mũirĩtu ũmwe twaikaraga nake no mũirĩtu ũcio arĩ ũraha-inĩ icio rĩ nĩ athire na akĩnyitwo tondũ bado no tũkoragwo nĩ thigari na tũgakĩnyitwo no menye makũnyita no gũkũinũkia megũkũinũkia mũirĩtu ũcio nĩwe warutaga wĩra wa salon so mũirĩtu ũrĩa nĩ athiĩ koguo wĩra wa salon nĩ wambĩrĩria kũrũgama arabu rĩu company ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ already before nĩ twakoretwo tũikarania nake ona nĩwe wanganirie akĩnjĩra company ĩyo ũratwarana nayo ti njega koguo ndĩrenda ũikare handũ at least wona wathi wĩra waku rĩ ũgakorwo maũndũ marĩa me wĩnamo ma company na magũthiĩ na kũu nja rĩ yani akĩhana tarĩ kũni stop arani stop nĩgetha ndigane na maũndũ mau njoerere rĩu ni consider mũtũrĩre wakwa na ciana ciakwa na hau nĩho ndagĩrĩire nda no kahinda karĩa ndagĩrĩire nda ndiamenyire thĩna waingĩrĩire kũ tondũ no kũinũkire bũrũri wao wagĩa ndakĩinũka Sudan tũtiaikarire nake kahinda kanene mwacokire kwaria rĩngĩ nake aca communication yambire kũra tondũ nona first of all nĩ mahĩtia tondũ ona kũgĩa nda gwakwa kwarĩ mahĩtia ũguo na rĩrĩa ndamwĩrire rĩ nĩ mahĩtia he mũithĩramu take mũndũ wĩ ndini yao na maũndũ mao rĩu no gũthiĩ athire na communication ĩkĩamba ĩkĩũra bado amenyete nĩ mahĩtia ndamenyete nĩ mahĩtia no kũringana na maũndũ marĩa ndarĩ namo ndiaririkana yani nĩ ũrĩ wona mũtũrĩre nĩ ũrire nĩ wora mũciĩ na nĩ wora gũkũ kũrĩa ũrĩa expect atĩ nĩ ũkuona kĩndũ ũteithie ciana ciaku rĩ no gũthiĩ ũrathiĩ ũkĩgũaga handũ ho ũkĩre nĩ kũgũragwo makĩria rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũraririkana mũthuri waku Kenya na ciana ndakinyĩte handũ nĩ ndariganĩirwo nĩ ndaririkanaga ndĩna ciana no ndiaririkanaga atĩ ndĩna kĩhiko ndĩrathiĩ gũtwarithia na mbere tondũ nĩ ndarĩkĩtie ũhoro wake already ndarĩ mũnogu nĩkĩo koguo ndiaririkanaga ũhoro wa kĩhiko rĩu kana gaka nĩ goka ndĩgakana na ti ka mũthuri waku rĩu weciririe atĩa goka ndionire wĩ ndĩ mũru tondũ already nona kĩhiko gĩakwa nĩ ndarĩkĩtie nakĩo koguo ndamenya ona ndagĩa mwana ndĩrathiĩ na mwana ndĩna mwana wakwa rĩu agũtiga wĩ mũritũ kana agũtiga wagĩa andigire ndĩ mũritũ ndĩna nda ya mweri ũmwe ainũka for good ũgwĩka atĩa ndatwarithirie mũtũrĩre na mbere ngĩgerio ta ndĩrĩ mũtumia na nginya ngĩkinya nĩ handũ ha kũgĩa mwana no mũtũrĩre ndwarĩ mũhũthũ ũndũ kũu wĩna nda ũmenye ndũngĩheo mwarabu angĩmenya wĩna nda nĩ ti raithi gũkũhe wĩra rĩu tu maũndũ ũguo wĩna mwana ti raithi ũheo wĩra rĩu kĩũria wona wagĩa kau gaka kangĩ bado wacoka kũgĩra kũu ndacoka kũgĩra kũu how rĩu rĩ andũ aya Sudanese rĩ nĩ makoragwo na communication namenya andũ aya nĩ amwe tondũ makoragwo marĩ Ithĩramu makoragwo marĩ the same family
nĩ hagĩire mũndũ wokire mũrata mũrata ũyũ rĩ arĩ mũrata by the way ndarĩ mũrata wa baba ũyũ no he mũirĩtu ũcio twaikaraga nake warutaga salon rĩ arĩ mũrata wake o ũguo harĩ ũrata tondũ nyũmba ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa twatigwo tuoya nyũmba rĩ kũu nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maratathi ma kuoya nyũmba rĩu mũndũ ũrĩa nĩwe wokire na agĩtuoera nyũmba na atuoera nyũmba rĩ tũgĩcoka tũkĩũranwo nake niĩ tondũ nona aigĩre na mũndũ ũngĩ ndĩraikara nake koguo niĩ hatiarĩ in relationship kana kĩ na back to back ndĩna nda ya mĩeri 6 nĩ acokire agĩũka na ngĩmwĩra niĩ ndĩna nda tondũ okĩte tarĩ kũni test tondũ andeheire mũndũ akĩnja mũndũ ena mbeca mũno na ndĩrenda mũikarage nake kĩmwĩra aca ndirenda relationship thaa ici tondũ already ndĩna mwana koguo ndĩna nda ndĩrenda kwamba kũgĩa mwana ndore kĩ na ndwarithie mũtũrĩre wakwa na mbere tondũ bado ndĩna ciana ci Kenya ndirenda another relationship tondũ ũyũ nĩ athiĩ nĩarakarire ndiamenyire nĩkĩ gĩatũmire arakare agĩthiĩ na tũkĩũranwo nake kahinda kanene tacokire kuonana nake ngĩte mwana na mĩeri 2 mwana akĩenda mwana ũyũ mũno kijana ĩno wendo ũtarĩ wendo na ngiuga nginya mũciari nĩ wendo wakĩrĩte na tiwe ithe niĩ ndarera mwana wakwa ndahacwo ndarera mwana wakwa ona ũteithio ti atĩ nĩ ha ũteithio arahe no rĩngĩ nĩ twaragia thimũ-inĩ ũguo no rĩu tondũ niĩ ndathiaga wĩra wa mweri nĩ tũronana kahinda kanene mũno tũtironana no ndarera mwana wakwa kinya mwaka na kĩndũ rĩu hau nĩ hokire akĩnjĩra no meka kahinda kau gothe ngoretwo ngĩenda gũkorwo ndĩna relationship nawe na nyonaga nĩ ũndegaga rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkua mwana ũyũ kĩmwĩra rĩu ũragĩkua mwana wakwa na njĩra ĩrĩkũ nĩ ũyũ obvious mwana ũyũ ti waku koguo hatirĩ ũndũ ũngĩũka ũkue mwana no rĩu tondũ nĩamenya ndirĩ na document na ndirĩ na kũndũ ingĩthiĩ rĩ kũndũ ũngĩmũripoti agatuĩka hash mũno harĩ niĩ rĩu tondũ ndirenda mbĩtĩkana yani ndiendaga maũndũ maingĩ nake rĩ ngaiguna ũndũ ũcio no nĩ akinyire kũndũ ndakomborete nyũmba ndeikaragia na agĩũka akĩambĩrĩria gũikara kũu nĩ gwakwa nĩ ngomborete na nĩ ndĩrarĩha nyũmba no nĩ ambĩrĩria gũikara kũu na rĩu hau nĩho ndaingĩrĩire ndũgũ-inĩ yake ngiuge nĩ kĩa hinya ndingĩmenya ũrĩa ndingĩhota gũtarĩria ũrĩa gwathire na mbere gũgĩtuĩka nginya nĩ ambĩrĩria gũikara nyũmba yakwa na nĩ twatuĩka twĩna ndũgũ no ndũgũ ĩno rĩ endaga nĩgetha ahote gũkorwo hakuhĩ na mwana ũyũ nĩgetha agĩe na chance ya kũmũkua no rĩu nĩ ndamenyete tendaga mwana ũyũ nĩgetha wini ngoro yaku aca tondũ na mũthĩ ndĩrona ndĩna mwana wake nyitĩte na moko ndakoragwo na concentrate ũhoro wa mwana wake aconcentrate ũhoro ũyũ ona thaa ici angĩingĩra thimũ-inĩ yakwa ni chat oragia ũhoro wa Abdalla rĩu ũcio nĩwe mũkũgĩa nake ũyũ rĩu ũcio nĩwe autwagĩire nake ũyũ tondũ nona nĩ ambĩrĩria gũka gũikara gwakwa rĩu rĩ na nĩ ũkũmwĩtĩkĩria tondũ mũndũ ndũrĩ na maratathi ndũrĩ na kĩ arabu aingĩrire by force aingĩrire hana nyamũ ũrĩa ndĩramwĩta arĩ mũratarĩ aingĩrire ta nyamũ bara kũhingĩra nyũmba na agakua cabi agathiĩ rĩu koguo ona hatirĩ kũndũ ingĩthiĩ na ndingĩhota kuma nginya nyũmba rĩu hau nĩho aherithirie reke njuge nĩ kũherithia angarũrũkire agĩtuĩka nyamũ akĩambĩrĩria kũherithia na rĩu hau nĩho nginya bara na kĩ hau nĩho ndagĩrire nda tondũ ndamwĩrire niĩ ndingĩgĩa mwana ũngĩ already ndĩna ciana Kenya na ndĩraciririkana no nĩ mwana ũngĩ nyitĩte na moko na ndĩ bũrũri wene but ilikuja by force tondũ nĩ waregana ũyũ rĩ no nginya ũgĩe mwana wa ndoragia ũhoro wake nginya ũmũthĩ ũyũ aca ũgĩciragia ndagĩra ũrĩa kĩ ndirĩ ndamenya nginya ũmũthĩ rĩu nĩ wagĩa kangĩ na ũrĩa bũrũri wene no ndagĩa kangĩ na rĩu kwanza ona tiga kũgĩa kangĩ hĩndĩ ĩrĩa ahingĩire nyũmba akĩmenya tu nĩ ndagĩa nda na ngĩmwĩra rĩu bara ĩno nĩ ĩtuĩkire too much ni nginya nĩ ngĩgĩire nda yaku rĩ ndĩkĩpungũke hanini ũkĩnjĩtĩkĩrie gũthiĩ wĩra ngĩthũkũmĩre ciana ici tondũ no ũteithio ndũrandeherwo na ũroka ũgakua mbeca ciakwa iria thũkũmire
ni ho no umire agithii no magithii agithii for good na nda ya mĩeri 2 watigwo na nda ndina nda na ndina mwana ũngĩ na iria ingĩ 3 cie Kenya na mũthuri ya rĩu ũkorwo naku na wĩ bũrũri wena andũ ĩ maratathi nĩ ndageririe nginya kwĩnyitithia no hĩndĩ ĩyo aranjĩka maũndũ mau mothe rĩ covid yarĩ nene mũno kigeria ni ngigwa mũtũrĩre wakwa nĩ wathira koguo rĩu I have to go back home no ndionire ndiagĩire njĩra na hau nĩho nda o ũguo kũu gũtiagaga arata ngĩhũrĩra mũirĩtu ũmwe na akĩndeithia na mũirĩtu ũcio rĩu nĩwe wandeithirie na ndirathiĩ wĩra njikarĩte o nyũmba na nginya ngĩkinya nĩ ngũgĩa mwana mũirĩtu ũrĩkũ rĩu mũirĩtu wĩ kũu alafu ndatigwo ndĩna nda ya mĩeri 2 rĩ nyũmba yakwa ĩ hakuhĩ kũhingwo na mbeca ciakwa iria ciothe nyuma nacio nginya iria ingĩoya mbeca thiĩ ngĩkomborere nyũmba rĩ mũndũrũme ũyũ nĩ okĩte agakuua indo ciothe nginya akuua nginya indo ciakwa cia nyũmba nĩ koguo ndirĩ na mbeca ndirĩ na kũndũ ingĩthiĩ rĩu no njoyanjĩ rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie gũkorwo ndĩ mũhoi wa ũikaro rĩu ngĩhoya mũirĩtu ũcio wa ũikara no nĩ mũirĩtu mwega akĩndeithia na gwa gũikara for a time nginya ngĩkinya nĩ ngũgĩa mwana rĩu wagĩa mwana ũgũka gwĩciria atĩa ũhoro wa kũinũka tondũ mwana ũyũ ndĩona tena ena kĩmĩeri igana 9 mĩeri 9 ndagĩire mwana na ngiuga rĩu no nginya njũkĩre rĩngĩ mwana wakwa bethe nĩ ndaherithĩkire mũno tondũ ndamũgĩire ena mĩeri 8 ndina nda yarĩ mĩeri 8 ndakinyanĩirie 9 nĩ kũherithĩka bado no ndĩraherithĩka tondũ kũreti raithi wĩna mwana ũyũ nĩ arenda pampers nĩ arenda iria nako gaka nĩ kangĩ wĩna komoko no gũthiĩ twĩ barũa ũguo ka mũthenya no menye mwarabu ndangĩkwandĩka wĩra wa mweri koguo nona nĩ ũracaba nĩ mwana ũyũ nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no ndiakĩagire andũ mekũndeithĩrĩria na ũndũ ũcio nginya ngĩkinya nĩ ngũgĩa ũyũ ndagĩa ũyũ rĩ kiuga no nginya mũtũrĩre wakwa ũkĩre ndamũongithirie mweri ũmwe tu he kũrĩa tũmatigaga ngĩmũtiga na ngĩthiĩ wĩra after gũthiĩ wĩra rĩ na ngĩruta wĩra na mũtũrĩre wakwa ũgĩthiĩ na mbere nĩguo rĩu ndĩracokire ndĩra-decide kũinũka no ndĩa-decidire kũinũka easily hĩndĩ ĩrĩa ndakachap na ndambĩrĩria gũteithia mwanake wakwa he mwanake wakwa ũragimarire ngĩmũtũmĩra mbeca cia kũgimara no after yani ngona ta harĩ ũndũ tondũ after mwana wakwa kũgimara rĩ na ndatũma mbeca rĩ ndanyitirwo nĩ kĩũndũ kũu ti raithi ũkore ũhũrĩtwo nĩ mĩkora kana ũgatunywo kĩrĩa wĩnakĩo no ndohirio hakwa mũrango-inĩ ngiuma ũguo ngĩthiĩ nduka ngĩhũrwo mbara yarĩ nene mũno na makĩndunya thimũ yakwa makĩingĩra nyũmba magĩthiĩ magĩetha mbeca magĩkora ndiarĩ na mbeca na mũirĩtu twarĩ nake nyũmba makĩmũkora kũu nyũmba no matiamũhutirie no nĩmakuire thimũ ciake tondũ nĩ ehingĩrire kĩoro rĩu nĩ hau nĩho ndonire mũtũrĩre wakwa ngagũtũra ndĩna maũndũ matagĩrĩire tondũ rĩrĩa ndatua gũkĩra rĩ ngagĩa kĩũndũ gĩgoka gĩkahinga hau no nda-decide gũcoka mũciĩ na rĩu okay he mũrata waku wĩ haha na nĩngwenda oige kũrĩa mwacemanĩirie tondũ nake hĩndĩ ĩyo akĩrĩ ona kũu nĩngwenda twĩre mwacemanirie atĩa twĩre wĩtagwo atĩa Marĩtwa makwa njĩtagwo Macĩ Wangũi kwĩ mwaka-inĩ wa 2019 yeah it was 2019 ndĩ bũrũri wa Saudi Arabia rĩ niĩ nĩ kũrĩkia ndarĩkagia nyinũke ndatigĩtie mwaka ũmwe so kũrĩa ndarĩ rĩ mũtumia ũcio nĩ anjĩrire ndĩmwethere mũkenya mwega na tondũ na exposure nĩ ana kũu nja rĩ ndahũthire mũirĩtu ũmwe ngĩmwĩra athiĩ anjethere mũndũ aramenya nĩ ekũhota kũruta wĩra tondũ mũtumia ũcio arĩ foreigner so nĩ endaga mũndũ hard working na mũndũ very very accurate nĩguo ndatũmĩirwo no ndiamũĩ okay twarĩkanĩire ndaheo thimũ yake rĩ twarĩkanĩire oke mathaa-inĩ ma thaa 6 thaa 7 but akinyire thaa 10
so no nginya ingiamwiria ni explain niki giatuma acererwo na ringi no na ringi foreigners mati understand ni gwakenjirire acai nyuma na kana ndina kana kanini niko ngutwaraga ndikia njoke ndiharirie njuke ngimuria kana kanini Saudi Arabia akijira ngimuria kawa akijira gake sawa gigitigana story icio no toikara like ade yehe wa muthenya ucio hwaini niguo ndendire kumenya kuretwo atia na kana Saudi Arabia niguo ru akeire karugano gake na after there ru ria toikara nake ni ndakire ngirealize ni mundu very very disturbed ona ndari settled mara nyarekara akahura thimu akauga atiriri nie ndetha mundu angurire iria yatwarire mwana wake wakwa no na ru aretha mundu na kuuja riu ngikinya ngimuria ni atia kurathie niguo anjirire he mwanake ingithenia athie kuriria kuri na atware Pampers. Now that was the life riu ngwiciria riu ni ucio ithe wa gaka niguo no sithe wa gaka riu ni warutaga tumaira tu ngimira muturire ndurona wi muritu muno wa mbere wanjira ndwina kundu gwa guikara ugioka guku ndwina kundu gwa guikara mwanaku ni kuithia urahithirie na ni uga wina ciana ingi Kenya utarahota guteithia ndio yani ni ndona mundu muchanganyikire fiu ngeja kuona gai bali wale ku Saudi riu ni ndari ku Saudi okay ngimwira riu na ni ni kuinuka ndira'inuka na ikio ndamwita guku tondu ni guthie ndirathie no we kuria waikara gutiare na icio asa ni ndie na icio na hanini actually ndahona gatari ni manager wao ugo ni kuri kundu kwega kuri gwi kundu kwega pio fio andu ega fio maybe ni gukiringana hihi leo no akiwa ria makri foreigners matiari arafu aria mari foreigners so tiku ati Saudi Arabia gwi kundu gwothe kuru na gukwenda na gwi kundu kwega na no ucamanie kundu thio kore favor iguru riaku no rute wira fio na witeithie riu nie riu ngiuma guku niguo ndamwiririe riu wecikuri tondu ona maica maku no maguthinika na wina twana Kenya utarahota guteithia ndirona faida yaku ku Saudi Arabia ona ikaba wibangite uke Kenya Kenya ni ukuhota kwanjiria muturire kundu taraithia na kunjokorio documents na tugitiganira nie ngiinuka ni arakiinuka ugo niguo twatiganirire nake then from there ndi guku Kenya thutha wa kumwariria nie ndainuka 2019 ndamutiga kuria 2019 dakinya that was last year ni this year niguo ndamuririe ringi waugirie ati we ni anjiraga atiri ni maica makwa no guthuka marathuka biseri andumirwo ahuritwo ngimuria kai kwa Saudi Arabia kurwa go kai kwimikora ta Kenya akinjira sa ndirahurirwo ngiingira gwakwa ngiona undu ucio wi muritu riu hau no ndajire kumuinsist na inuka Kenya ni kaba wi Kenya riu niguo twa akikinjira June actually tukiria to muthia kinjira atiriri rucio niguo ngene na nyinuke it was June kuma hindi yo twaria turarie na after 2 months riu ndariga gwa atiriri na ukoro hi agithire kuri agitwara akioho mieri kana ni atia gwathire niguo anjirie maraturaga deportation center for 2 good months mena ciana tondu riu niguo aracokire guka tondu aka that very same day niguo ani chatire akinjira riu ndi Kenya riu kuma hau niguo riu twakianjirie gugicia uria ngiteithika okay mwikaraga ni estate ka town imwe twari kuri okire ithu twekirire twaikaraga nyumba imwe kundu wita gote Riyadh Riyadh ucio atwandikite ari diplomat bururi ucio na kwari Riyadh okuko ni kumwacamanirie nake after kuria thiete mbere niko twacamanirie nake ndiamui mbere yo ndamumenyire hindi okire ku ndaruta we hindi wikarite wa mwini kuinuka rainuka ikaita ihinda rigana atia ndaikarite miaka 4 na mieri 5 ugo wera ikarie 7 good years ikarie 7 good years no ndari kindu arokire nakio tiga ciana utie kindu arokire nakio na kiabidie ndemwire ni kabongi kiri Kenya twana tutige guthinika nigetha na tuhote nginya gukirorera Kenya kuringana nawe airetu ne mathiaga ni utahe handu atereire ikinya no niwe gatwaragia maundu maya tondu riri ni kuri kundu kwega Saudi Arabia kuri andu nginya thaa ici maikaraga maica mega ona maigua akesta ici makamaka makarigwo hau no kuringana rugano rwake no utahe handu atereire makinya
handu atereire ikinyereke njugi uguo though at the same time niguo kuringana na haria hihi mundu umite maybe hihi kuri o maundu makiaragia iguru riake uguo thina uyu ima naguo na guku na bitterness ri no ciathire na mbere na kumufuata na maybe nginya kiriro gia ciana gike na bado munini tuona rejection ya family uguo hario maundu ma mufuata tondu ungikirora uria kuri agithia githukuma mbeca igituika waste agithia akigwa moko-ini ma mundu ungi utaramumenyerera agitigirwo nyumba handu ha nyumba no murehere faida ri yaumania na kuria kiria giothe ari nakio ithe ndo no cio ti undu wa kawaida so harari na rejection ya githemba yeah. Good. Na tondu waratumire menyane nake nikio ndirendire guke na tondu no ni gwikoretwo ku Saudi Arabia na mwananire kuri nikio ndirendire at least wari ugo waria nigetha andu mamenye ino ni case genuine ti case ate arecireria we ni mugikoretwo nake na kuna no wakimwonire uria hana so thank you so much tutigwo ria tugukirekereria nake so riu mundu gwitwo Merab Wanjiko riu Merab tatu ira tirire uracokire Kenya ri ndi wiki ya keri riu ino ni wiki ya keri kuma on Monday last week kuma woka Kenya ni guda kinyire so wahotire kuma kuri ate kana urahotire kuma kuri ate riu hau ndachatire murata wakwa ngimwira ni ndirenda kuinuka ri ngimwira reke nditware gwi borithi he kundu mundu etwaraga ugathi he handu barabara borithi kunyita arafu cia kunyita ri ya gutwara deportation cia gutwara deportation ni gakwanjiriria process nigetha igakuinukia so riu hau niho ni ndathire deportation na muthenya ucio Ngai ni mwega he muiritu ari murata wakwa araturite athiite hau like 2 years na ndari anyitwo no muthenya uria ndathire hau ni ndanyitirwo na ngitwarwo kuri deportation no twathi deportation tugikora hena thina wa travel koguo tutie travel ile na ihenya riu tugikara kuu nikuo twaikarire 32 months no murona ge kuri asa ni muturire utahana muturire ni muturire utari mwega na hanini so tugikara deportation miri arafu tugicoka tukireho Kenya riu ni urokire Kenya ciana ciako ni uracikorire na baba before digo duete matua ginya riu ndarora muturire wakwa uri urathina niguo he mwanake wiho ndagimaririe kahinda gaka ndathi kugimaria mwanake uyu ri ni he sister yake twaragia nake ngimara ndiramenya Jimmy hakuhi kugimara ri na riu Ngai ni andeithitie ani yaherithika muno na ciana ici ri kimutumira mbeca ndamutumira mbeca ri ni ndiurie kanire na mbeca ciakwa mwana wakwa ndagimaririe na agikara na mbeca icio ndagimaririe no akinjira mwana ni agimarire na ni atwarirwo niguo ni sister ya muthuri kinjira na mwana ni agimaririo na ni hakuhi kume after 3 weeks niguo ndacokire gitu 18 days ngitumirwa another message ngirwa wagire ndukagimaria mwana biu ni sister yake ingi no sister yake ingi ni raturite njirite ciana ciaku ni iraherithika muno ci Kenya tugeria uria ungiinuka nu ndarora mutorera wakwa Saudi Arabia ri hatiri kindu ndinakio nyumetwo ni thina iguru wa thina ungi then ngucoka guthi kurora ciana ciakwa iria ci Kenya atia ngageria ngauga rihi ngegeria rucio no koni ngona kindu at least nyinuke na kindu kinini riu handagimaria mwana ri na mwana atuika nginya ndekugimario mbeca ni ciahuthika ri ni ciacokire agicokia mbeca icio na mwana akigimara no akihurira thimu akinjira mwana ni arakirikirie kugimara no gutiri nginya mbeca cia kumugirira kigerio giake cukuru nigetha tumenye gwika atia nigetha tumutware cukuru I tried but hatiri undu ndahotire ku help riu ho no ndadecide kuinuka ndarora uria kurehana na gukuhana ni ndirokire na ranyita ucio riu wangimanirie ciana no ungimanirie ciana ciiri kwanza ni uikarite nao matukugimara akamarehe guku gwake Kayole agaikara nao nginya makagimara gacoka kamacokia muci tondu muturire wao muci baba ni amatiganiri na amwira horo wa ciana ciake ndenda ni akuire ugurire ciana ciku ria muci cikaga tundu kwao muci kuria riu muthuri kuria ciareirwo no we ni umire kuo githi Gatundu town ni kwaikaraga na mutumia uria hikirie na mwana
riu after guka haha ri kayo le kwa sister yake ri ndeikara 1 week ndacoka ndirathi muci kurora ciana that day ndakinyire ri ngikora ni athitangite muru wa nyina gwi simfu tondu ni nona kuria ni ndaga mieri eri matiramenya kuria ndathire no mwana ni agakwambiriria kuhingura cukuru riu akimuthitanga akiuga no nginya tware mwana cukuru riu ni ngikinya ri ndakorire kwina cira mathitangite matwaranite gwa cifu koguo ni ndambire guturia guku wiki imwe ndiambire guthina gicagi tondu muthuri uria ni murakaru no riu aigua ni ndakinyire onire tari nie tukware ukwaritie tumuthitange no after that ni ndathire gicagi on Sunday agikora ciana icio muturire uria cikara muturire turi mwega na hanini na mena kiriro yani mena kieha mena makaya tondu na ndathi kuri o majira tu mamu kuringana na uria mai anko atuheithitie baba nake ndaturehagira nginya gia kuria ni ucio na first born form 2 ajiri ni anda tudo play school tondu ndiona nginya gia kuria ndingehota guthii school ndi muhutu ndina no handu ha guthii school kabathiite kibarua nigetha ngone mbeca ciake cia kuria ciakwa na brothers ciakwa so riu ureciria atia kuringana nawe kumana na kumona uguo ureciria atia kumana na kumona uguo ri wita muciari obviously ni kuigua ruo arafu mwana arafu no na baba wao na ndaramaka tondu na ndathi kuu ni kunyingeta oririe ni kindireka thiini wa gikaro-ini kiu ngiaguo ni gukorwo ku na akiuga akwona ukanie kungora anjurage no riu ciana ici ciake ni ciageragia kumuhoreria sikimwira mamu hatiri undu okagwika na ndanoka gwikara guku oka tu guturora ciana ciake nio mari na communication tondu ni ona ndetikirire kuka ku augire wona kawe ni kugera ngero no ndaciona cirabatara tu gukorwo igiteithio kuria maraikara ti kwega na hanini matiri na kundu gwa guikara na baba one umire agithie nyumba ni momoku ni njitiku matiri nginya wa gukomana no na nginya cio matiri nginya gia kuria first of all kikiriro kiao o marabatara mone handu ha guikara na makorwo magithi na mbere na githomo we na ni ndi muciari ri uguo niguo marabatara yecio na ni ndi na gwa guikara hatiri kindu ndina kio no mwana uria umenye ni we mbere riu ndaigua horo wa ciana iria ici nacio ici atia riu ndo na ici no ciana riu ciothe ni ciana no cio nini muno makiria gukira iria othe marabatara kindu kimwe take tuigua marataguo tondu no orani approach ri hihi wendi wake urari uriku no gatuigwe murataguo tondu nema ni wendi wakwa urari atiriri ni ndambire ngigwa kirio gia ciana iria ciga tondu kuigwa mwana ndeguthii thukuru tondu ndarari ari ni undu wa kigwo ndari na kindu ndari ni maguti mundu ngihota tondu atari muhutu secondary no igwo cio nginya agio ni guthi form 1 onda ndari agira result tondu ari ndiwe kana ni thiri akiri na gwo thukuru rizo ni ciana iraikara hau no cirutera mugunda at the end of the day matina gia kuria ciana icio ni ciana irauma rights ciao ta ciana ciagio ni gukorwo ci thukuru ni andumire ga clips nganini ka kuria maikaraga ti kwega asa ni ciana irabata cicio na njire ngi so korwo no cioneke handu ha guikara ri ni hega onake mwenye hari ariri ndingwe handu araikara ugo angeba komborerwo kanyumba ga guikara ekwamba komborerwo to taru ona ru ngimuria tugiuka ri tamuria kana ciana icio kindu ikurite githĩ na kwa nikio mwana ararira ciana ici ciririte haria reception fio ni kuhuta nikio ni ni kuhuta yes so yani othe ni marabatara kwanjiriria handu othe arabatara riri agio handu hangitwo mucii handu arahota kuko ni ta ciana ciake acihe uria aci video ria kwagiriire tondu right no guti gufidia raci feed tondu ciatha uru hari ariri athi na mbere uguo ciana ici ni guthukana miri itira video ria ciagiriire so nyafatara handu angita mucii ta muciari agokira kauta kurora twana tutu tunini ona tuo turi ari kono tuhoteke tutwaro thukuru ri
at the end of the day kana kakainuka hakiri he nyina ona kana hi meguikara kuria ri mwana yana handu hahwana ta muci nona tarigwa ngirehero icio tangihota ikara na ciana ithano right now asa onake mwenye asa ona ici no thina ndangihota yeah aikomborerwo nyumba na rihwo ri no hota ikara na ciana ithano still ndangihota nginya murire wa ciana icio exactly no igwa ni mwanai nyarabatara kaundu ta nyarabatara kwena kaundu karamuhe income nigetha hote nginya kufidi ciana yeah mam urenda kuigira kana ungienda wira wa muthemba uri ungihota gufidira ciana icio toto pole for now no ngorirwo ngikana manya niguo lifestyle yako koguo no ndutire wira wa business biashara tare koguo na any idea in mind for now todo riu ngwiciria masiri waiga metao masi ni muguikara nake thi gwiciria ni wira uri kwa ngienda muteithie gwiciria ndiria nacio ciigicagiri atia wacio ureciria atia masi kore cio cigicagi no twambe ciitwarwo thukuru na riu matigithi maria hotu he kono ha ke undu magitwarwo ina boarding school ri hena kangi kanini ge 6 nego ge class 6 class 5 class 5 so niko kanini no korwa nene ni mbabe mathi matwarwo thukuru ri ana ne meke form 2 no cio wagi ucio guthi form 1 ndare agira nginya results adara igira nginya form 1 ndare araigira yeah wow okay yeah korwa ri acio anene no mabe mathie thukuru murigo tigo waga tutu turi na kangi ge class 5 the better tondu no na ruaria already thukuru ni athi na mbere na matirathoma yeah ni marusete na special urigira form 1 already ni arusete a lot wow so hena ciana igire ucio igire form 1 no cio ngecoke cukuru ugu angithie boarding no guo wega ni kuhota gwika ona ucio wi form 1 angithie boarding ni better nigetha at least makorome handu marahota kuria exactly handu ka environment ruga ke we 6 ona no amwe o 6 ona no amwe ni tondu ucio ri at least tutatu wina tuore na reme boarding ri na wina handu ha gwikara na biashara ri that's a bit better ukira ukona atano na ninge ko ni rahota na eri wi kuria na kuria ni kuo maisha maritu ri ndeciria ni better so what do you think tuheane namba yake ndio kanena namba tiri na Safaricom ndina Airtel ndiri tondu ndiri riu ri ndui na namba ngwiciria kiria gwika ri number 1 mundu ngenda kwaria nake no ambe anjaririe wona wanjariria ri kirio wena kibande gĩa kwithi ndoigo ndatigire agent na agent nginya mwenyewe ndaroneka ndire na ndungihota ku register line utai na kibande na riu hau niho hena thina nikio itai na line kiria tugwika ri maceni ukumuteithio ya abstract nigetha ahote kuoya kibande to thaici maundu ni mahuthire ndu wa Huduma Center ona na haha uguo Makadara hena Huduma Center haha Mutindo hena Huduma Center Buruburu so muteithie oya abstract ni si abstract hiana guginya Huduma Center hiana Huduma Center actually nigetha riri hirgo gothi atia haya ngoheana namba yakwa ya thimu iria heanaga iria rateithia Veronica na iria rateithia Naomi no angigea namba in the midst ndarigwa kugia atia kibande ndiweci kwina process ya ngatire process ya kukiria na gutie mundu tungihota kwihoka line yake haya mukuhuthira namba ino tuhuthagira yakwa ya charity ina ya 0798 mundu wothe ukwenda kumukinyira but then tondu ri ndamahe ya Airtel meko bigotoma ya Airtel ini ciambie gukwama na ndi netakiria yake nditiko no ya kuheo so no acokethia munene aya sawa kihoro riu kiria mugwika ri tondu kuri andu ingi muno mangienda kwaria nake no ndireciria ketobe tuheane no yakwa in the midst kungituika ni kugea na line yo yothe kana he mundu ngimuhe line ya be huthire which is not ti ndu koragwo we advisable muno
the mean the club to hold there no 0798 008 008 0798 008 008 ni namba yakwa ire ya charity nigetha kindu giothe kingitumwo na namba iyo ni kuhota kumukinyira ni kiria ngweka ni ngweheria mbeca iria ciho cia Naomi yo ndiratwara cukuru nigetha mundu uguthi ungibatara kuhuthia raini iyo riu kumwariria ni kuo kuritu riu kumwariria no kagira guko studio kakimunengera thimu aria nao na nona ti mundu ati ungira ahure acio marahura ningi mekuhura mathaa maria mekiria kwenda kibarua so 0798 008 008 ungenda kumo support ntugucoka tuikare thi twiciria ni atia wega ngika and the way forward kwambiriria haha edutaga Isaac Ng'ang'a uguo kungikinya ni kwenda kumutumira kanyamu kwaria nake niko ngwiciria trick for now tondu tutire ikara no hihi ikira kingeba gutumwo ri no nyabende mwethera kanyumba ga guikara na tugekira indo kamwiria twetereire kibande riu kiria mugwika mukuya abstract ibande itikaraga thiko ici mukuya abstract ni ihenya mwapply kibande nigetha within 2 or 3 weeks geko kiumite riu at least ena line ri it will become more easy kuhota communicate nake ona ni personally na maundu macio mangi mothe etiguo mundu gwitwo Merab yes na ni hega hena undu ungi gwiciragia na idea aya athungu ri ureciria ni meguthie cukuru kana megwe ati oi ni akinyite miaka guthie cukuru ni ndarakinyita tu ni akinyite tu uguo ndakinyite guthie cukuru ndakinyite guthie cukuru wow ni moe gikuyu kana githweri kana maragia ndo no ni githweri oi githweri na kiarabu oyo no munini no to kumufundithia gikuyu for now matire kinya batata na ni document ndeciria atiriri wona kibande kiimari kibande no kingihota kama maundu macio mothe so wona kibande kiimari ni tugweka ati menyere kama iki kau gatika kunegana so kibande kiimari ni tugu take process kuma hau ni tugwetha mundu ungituteithiriria na ni njigukirio andu maratwira uria mangihota gututeithiriria kuhota kuya document ciao no ni kibande kiima so tuge atia producer ndio na niokirire no riu pastor Garo ya no nginya hoe ngwenda guthikiriria na nitangai uranjirie ngwira uke tene tondu kesi ici mwe tu handlaga ri na ndakwirire covenant muno akorwo arite thina makariane makagia covenant na ngoma na ndoiga ngoma andu matikague uru he hindi kinyaga ciugo irio araria ri ngoma ni arahura mukonde boigo ori orite thina ngoma akahura mukonde Barothi ongethoma kiugo kia Ngai thiini ibuku ria Isaiah chapter 12 na thome thiini wa Ezekiel chapter 28 ni ukuona ngoma he was only anointed cherubim kuguo mundu akiumbwo ri ngoma niyo destiny yaku ukira uria wiwi ngoma niyo imwari wa ithe witu ni aguthie kuu guothe he message ya hujiri gwitu Thursday how the devil ona gweri ciara marathikiriria na gwitu kanitha-ini ri yameria ngoma no gutindike na twana no na twana na ndiakiwa maro ithe itene ngoma mutindikite na twana utindiko na twana kagutho 15 na wina miaka 35 afu mundu ucio akeherera no ngihikia mundu wina miaka twana ndiakiwa ndukuhika tiga kondora uru ndiakiwa kondora uru just no ngihikia mundu wina twana 15 nikifarua ru menya atiriri ngoma aramikire na orore kwena kindu etagwo atiriri demonic pattern na demonic pattern yambania na muturira wa mundu ungirora from guciaro gwake maundu maria agereire nginya haria akinyita muthenya wa muthi kuma guciaro gwake ndari mucii ndari gwa guikara ndari gwa gutura ndari mundu angiririra ndari mundu angikora guciaro akithomba ni na guciaro nio kani akinya handu niorira kwa tatawe ndari handu ha guikara ndari handu ha gutura nio kani anengerwo muthuri we na gukongomo miaka 16 miaka 14 kana miaka 16 na mimi njigwe ndaigwa ndeteisha ndaigwa kurira nginya nyama yakwa ya gwata ndeciri uhoro wake miaka 16 14 16 ukinengerwo muthuri wene warora undu uyu wothe ri it is a demonic pattern na spirit ya rejection ikamuingira na njira nene muno ucoke urore kundu guothe arahurwo kuria hika kuria andu ao kwao mucii none wa muhikia ri ona no wari kwao ahikire Jamaica na agatondu kana tiwa twirire ahikire Jamaica na agatondu niko mutage kahoto tukumenya ati ugu this twarikia kuhoya ona ahikire kwa Jamaica
ona nĩ mũmĩrĩria tondũ nyamũ mũringo wa haro ya mũndũ ũgucĩtie nyamũ ĩyo nĩ ona marĩa ithe itwe hinya ũcoke ũrore atĩrĩrĩ producer God bless you so much ũcoke ũrore maũndũ marĩa meho nĩ atĩrĩrĩ haya bara aratũngio gũkũ bara agatũngio Saudi kũrĩa Riyadh yes kuo kũrĩa mũndũ wothe wanyitana nake atĩ nĩ mũthuri nĩonaga tarama gakũrũmia wĩ hinya angĩkũhatia handũ unĩkĩte cokagĩria Ngai ngatho na ũkona andũ othe maraikara nake by force ũrĩa wa mbere wa kerĩ na wa gatatũ ĩtũ rĩu tũrona ina ciana mĩthemba ĩtatũ kwĩna twana twa gatũndũ twĩna twana twa kwa Bashir na akĩmenya coma kwa maithira mwari aero Mohamed Bashir ũrĩa Bashir ũrĩa ũranyitirwo ũratũrona na gũkũ Hague na ucio ũngĩ ningĩ ũrokire ũraingĩra gwake by force akamũhingĩra na akamũhũra warora pattern yothe ya bara ni the same pattern ya rejection ni the same pattern ya kuhasura is the same whatever she's doing heka bride line nonaga bride line ya Ibrahim yari ya maheni ya bride line ya mũndũ gwĩtwo Musari yari ya marakara kuma gukawe nginya haria akinyite riu mwere wa ithe witu ni rejection non stop nona nginya arathukuma form mwaka ũmwe na mĩeri ĩna na mbeca icio ciothe igathie na mũndũ wa gũkũ Kenya amureke ngoigire na nĩ amutiga kũrĩa na nĩ acoka kamwaka mũgima na mĩeri mwaka ũmwe na mĩeri ĩna ũcokerore ciana iria wĩ nacio na wĩ bũrũri wa ageni ndũrĩ kĩbandĩ ndũrĩ kũndũ ngiumĩrĩra no nyende mũgũnda angĩcoka rĩu thaa ici rĩ ndarĩ kũndũ hatirĩ handũ ha gwĩkĩka ha kũrora ndarĩ na hope na nĩ wega Biblia yuga atĩ thĩinĩ wa Ezekiel chapter 16 from verse 2 there kumbuka wakati ulipozaliwa hata kama wewe ni Mkanani kumbuka asili yako baba yako alikuwa Mwamori mama yako alikuwa Mhivi na wakati ulipozaliwa haukukatwa kitovu kuguo kĩhiko kĩa mamu wao kũbunjĩka ũrĩa kĩabunjĩkaga kĩarega gũtiniũrũrĩra ona ũyũ ona ngehikio nĩ mũtungatĩri ũrĩigua arĩrumagio ta cia arubaga ndiĩka no igua bara ndiamũthekere ũrĩa ararumagio no na hikio nĩ mũndũ wa bangi haro ĩyo acoka thina gũkũrĩra na akũrĩa ningĩ ahikire kĩhiko kĩa mbere rĩ kũrĩa gũireire moko tondũ kĩu nĩ gĩa kũboca na gũkũ ngomũrĩ atwarĩirwo mũthuri oka gũkũ ahikio nĩ mũndũ wa Jara Stafaria amũringata cia kũrira ona hareke njethe ũteithio gũthi Saudi Arabia athi Saudi Arabia gũthokana ũyũ kũmenya nĩ amũgũthakana nĩ acoka kwa Southern Sudan Northern Sudan ũyũ ũngĩ woka nĩ amũhũra nĩ acenjie nĩ okana bunjo nĩ amũtunya kila kĩndũ everything bũrũri angĩkũhe ũndũ mũritũ ndagĩka ĩno tondũ nĩ ndĩandirĩ na andũ aingĩ nginya matarĩ na mbeca cia gũcokeria ciana cukuru ona nĩkĩo ona ndakirwo ũguo ndarigwo rĩu ũyũ rĩ arĩa mararĩra na makinyĩte mũico nĩ mehotete gwĩkomborera nyũmba he gĩcagi mangĩguthũka kĩna ngobu magĩre waru kana ha Mũrang'a magĩre marigũ kana makondobia but ũyũ rĩ ndarĩ handũ angĩũra kana thi warora roho ũrĩa wabuatĩte mamu wao rĩ kuma kĩambĩrĩria na baba wao rĩ nĩguo roho wĩ haha nĩ agũtirĩ bata wa kũhitha ile spirit ilikuwa na baba yake na mama yake na nikia Biblia inasema kumbuka asili yako hata kama wewe ni Mkanani unongekuwa wewe mwega ati unongekuwa wewe Mwisraeli na ukahonoka kumbuka asili yako baba yako alikuwa Mwamori mama yako alikuwa Mhivi wakati ulipozaliwa haukukatwa kitovu na Biblia ati ngekora magutete ukigaragara thakame-inĩ na gutire mundu wa kurutaga giko-inĩ kiu ni ndoka ngiona we ungiuga tura muoyo ndio ndũkota gũteithia nĩguo Ngai amwĩrie ndio ndũkota gũteithia no tura muoyo no rito rĩake rĩoka rĩ agĩkorwo na riri na Ngai akĩmuoya reke twĩtĩkĩrie ũndũ ũmwe atĩ Ngai kuma ũmũthĩ ni akuohora ciana ici ndikĩoya no tũmacenjirire tondũ ndaigua moreta Abdi Abdara aretwo Abdara kana Abdi Abdallah oyo ngaretwo ona ahirũrĩtwo rĩa Gĩkũyũ ũcio no menya thakame no ĩrĩ ona ũngĩgeria kũgarũra ndimũ ona ũgeri kũmĩta icungwa ũgeri kũmĩta marima no ndũrũ rĩu menya mwana wa ithe witũ hau twĩ kũrĩa Riyadh hapa tuko na wandugu wetu wa Arabu no nĩ ngenagĩra Ngai tondũ thakame ya Jesũ yaingĩra thĩinĩ wa mũndũ ĩtransformaga mũndũ one and for all na njĩra mwana wa ithe witũ kĩhonia kĩa mbere manĩ gwĩtĩkĩra Jesũ ta
ũhonokia wa ngoro yaku ngwĩci he mũndũ mũratawe wa Barothi wĩtagwo Eli Jones augire ageririe mothe makĩrema no ageria Jesu akĩhotana thaa ici waikara ũguo ũgũka ũgerie Pastor Ngarũi akũgũtha kagima ũthi kwĩ Barothi akũgũtha kerĩ producer yaitũ wa gatano no ũrĩa wĩ fertile tondũ harĩa hothe wathi so harĩa ingĩgũthaitha nĩ ũrĩre nĩ gwa Kristo Jesu tondu riu haria ungihota kuonekera uteithio na anja na umithio ni njui Kenya turi arathime na twitha na Ngai ni agutwiguira tha na ni njui tukunyitanira undu uyu na njira yothe Ngai agituteithia no makiria macio mothe ni kaba kuhitho thakame-ini ya Jesu tondu guku nja unaona uria wi munini ndio ina miaka igana 34 na ni wena jeshi 34 years he mundu tari wona muthuri thaici ona he mundu uraje onjerire ati rucini akathome message ino uthiwire Barothi ndina miaka 36 na ni ndenda muthuri na ndina kana kamwe ni gwanjiria ndakinyia ni tauni ndona nginya ni anjira uririkani Barothi no ndenda muthuri so no we na miaka 34 na twana tuigana tatano rujira na akwambia na no bahati tu no kona ongerongereirwo kangi okuo no Ngai aramurutira na uri ongeroigire ni akumuteithia nake desperation Barothi reke ngwire muturire wa thino ndanaikara thiini wa desperation ndanatuika cokora ni ndakwirire haria Thika ndanatuika cokora haha Kariobangi North haura about handu hendagio ngumu hau ni ndahata kuna kina andu na hau thoko ya Kariobangi no ndwikite cokora maita maigana matatu so I know the life of becoming desperation oniro kire brother haha akiyeta mwisho kwa yake fawa kauga arenda ngari nene mutumia mutungu haria archive aria turari na haha not because of anything else and I cannot judge this woman ni hakwa ta mutungaritiri kana Pastor Ngarũi ndinge judge mutumia uyu njuge ndari mitugo kana ndari hakiri tondu nawe wi bururi wa ugeni nduri kundu ngiurira nduri na niyo ya kuma na guku haya ningire ke ngwire Barothi wina kigongona reke turoreke Musa maraneria na Ngai face to face no ni arakinya akera Ngai nie ti ni ndekerire ciana ici nda cia manyina nigetha ndwika naona kuno kuruma Ngai tondu rire Ngai atiriri uratinda ukinjira uhoro wa andu aya ni ndekerire nda cia mahu konya ngo Biblia yugete ni ndekeria mahu nda cia mamu wao nigetha utinde ukinjira ha na Musa no weraga tondu Musa aumite kwi Levi na Levi matinirie ng'ombe miting'oe na uraga andu ni kwa hasira ciao na Ngai akigwa ndikaingira uhuruko-ini wao Musa thutha wa gutongoria ciana cia Israeli miaka igana ria 20 iria ikaria guku thi no Ngai kari aingiria Kanani ndaingirire Kanani ni tondu wa mithingi na magongona ma baba wao na reke Biblia yakoya ingawe ni Mkanani ona wi mwega atia ono tari atia ona guikarite atia haguka wero wisha ona taru arega kwimenyerera igoko Kenya turi tuweroisha mithemba mingi tuweroisha tuguka kuiga mundu arakuhuria thimu akakwira ni arenda guka kuuri kuura komborei uyu ora ni kurona iro nyumba ndoka gukorehera mutu na karara kuu na arara kangi riu no nginya ogeri kwikira riu no nginya ogeri gwikira atiriri thimu ici ungicirora ri ni ikorwo na kindu gitagwo pattern na password riu kuma hari tondu Kenya ikira mwiri waku pattern na password tondu Pastor Ngarũi yoka kuraririra kuu kana Barothi aguka gukwira no pore gwikirira I know ona Barothi na kwira hari andu maroka ukaigwa mundu urenda guteithio na mundu akauma kure umire agoka akamuteithia na akararirira riu umenye mwari wa ithe witu 34 years you are still young you are young no riu ni kurora Musa atongoria ciana cia Israeli miaka igana ria tondu aikaria kwa Farao 40 years aikara kwa Jothero 40 years agitongoria ciana cia Israeli miaka 4 iyo ni miaka igana ria ki 20 riu tiga iguthekerera uyu ati kana kuona ati athia taru ni njukura andu makwaragia na kuri andu meko judge ati arathire Saudi Arabia ndangihota kuhinga maguru macio okay desperation itumaga wirigano no igwa nginya kiriganiro kana muthuri desperation itumaga na nikio Biblia yugite avoid sana ndukana kinye sadi oyo ngida hujiria about the power of desperation the power of desperation ituaga governor cia kuciothe ituaga destiny cia kuciothe maundu maria mothe desperation na nikio Ngai yaheire Musa Joshua terms and conditions in the book of Joshua chapter 1 akimwira neni ndia gucommand ndukanetike gukorwo with desperation the way I was with Moses the same I will be together with you no ru ni tondu wa mithingi na magongona nimo matumire Musa ona arutite ciana cia Israeli miaka igana ria 20 akirwo ino niyo Kanani na ndukumingira ru mwale wa ithe witu tuona family ya mamu wao ya breakire maigana atia twitwana tuni maria nini muno urore roho cio hari umufuatite kuguo yo ndari na kindu kenge njajiro
kiria tungi judge ni ahunjia na ona akihota nduko ni orire kanitha-ini ri no tungiahotira kumukora na ni nderire andu ni kuri 3 levels deliverance ciana cia Israeli irarutirwo Musa Misiri no itina kinya Kanani ona umwe andu acio the tiga andu eri Joshua na Caleb nobody of the Israeli gutiro no mwakinyire thĩinĩ wa Misiri wa Canaan tondu Biblia iga walitolewa Misiri lakini Umisiri ulibaki ndani yao rĩu uyu ni agimarire no mithingi ya baba wao na mamu wao rejection ya ciaretwo no yo eno iratuma aregwo atunyo mbeca athigirwo twana athieke atia ruothe ruego ku Kenya ndari ni igwo gwata athiete gwetha anja no acoka na thina munene gukira uria atigite I wish baruthi no thikiririe kiugo kiria ndahunjiri thacide ona andu agwitu kanitha-ini okon mathikirira aria mokete deliverance service ndamerire atiriri ngoma ni roho akumonetaga kuma guciarwo gwaku ni oi rucio we uyu umuthi ngoma oi nginya kuria studio na gakinya ngoma ni oi ni akarehe muturire-ini waku tume studio ndega succeed no marohoto thiini wa rito ria Jesu ngoma ni oi andu aria gakunyitithani nigetha kioneki giaku githire ngiuga thacide atiriri na ni njui andu a thacide aria marathikiri na Tuesday ngoma ni stationaga mundu thiini wa family no tuthomerere thiini wa Ezekiel chapter 11 from verse 1 Ezekiel akirigo niki thina uyu uramaria ruo umenye Ezekiel ari munabii wa Ngai na ni matwaranaga na Ngai na niekaga maundu manene muno no chapter 10 riru wa Ngai ukihera magikora na ruo na kiha na maundu marito thini wa miturire yao Ezekiel ndamenya niki kiramuria Ezekiel ndamenya ruo rumite ku Ezekiel ndoi mathina maya maumite ku Ngai ni woire Ezekiel akimutwara nyumba-ini yake ya nyumba kanitha-ini akimuonia athuri 200 na 5 na gatagati kao kwari andu a family yao Jazania mwana wa Suri na Peratia mwana wa Benaia andu acio ri ni a nyumba ya na ndiuga taru aria maingiritie muiritu uyu thina tondu muiritu uyu timutumia muiritu mathina maya mothe ingiritio ri ni andu amwe a family yao okono wathikiriria rugano rwake wega ni andu nginya cio aria mamuingirie ruo nginya aria mamuhurire na Ngai akira Ezekiel atiriri Ezekiel thiini wa family yanyu gatagati na andu aya a South Sudan North Sudan gatagati na arafu aya mamuingirira twana tungi twiri niguo Ngai erire Ezekiel tathio kiugo kiu wega Ezekiel chapter 11 from verse 1 Ngai akira Ezekiel ukaguo ni kiria gikuriaga na thina uria ukorete na ruo ruria ugerete tondu Ezekiel ni kuyuriria I'm a serving God why all these things happen to me na Biblia ikauga atiriri akimuonia athuri 25 na gatagati kao akimuonia athuri eri akimera ni leader a nyumba yakwa ya Israeli no aya nio matprotaga evil kana uru makauga inywe mugutwika nyama naguo bururi wanyu utwike nyungu ya kumurugaga riu uyu ona thaici ore mungi mutwara America tutatinia rurira rwa family yao makugona wathi America igutwika nyungu na inywe mutwike nyama ya kumurugaga riu no nginya tumuteithie kumuhoera na kumukura nigetha Ngai witu ahotane okay na ndio mahinda tu ndamya twina program ingi turaingira ngwenda umahoere no nginya tutinia rurira ruru thiini wa rito gareho nigetha tuhoerwo tweri na ona twitikirwo ne tiri wa guku that's true neguo tiri no tahikaga andu thiini wa ibuku rĩa Leviticus chapter 18 kamuria gokite Leviticus chapter 18:26 nikio tu dedicate ciana nikio tu dedicate mugunda ni tore murari na pastor Kefas ku dedicate nyumba tondu Biblia iga murore muno tiri ucio ndukamutahike tore watahikire aria mari mbere yanyu riu tutioneke tiri wa Kenya waregire arafu riu na ni kwale arafu guku ni ukumatahika na tondu tutirenda matahiko nikio twenda kuga today we are dedicating these children na twario hotani wa Ngai na Ngai ahotane na tondu wa wihokeku wake nona kana gatheka tondu ngo kana kanyamu kanyua yene gasimera to God be the glory riu ndio kana mwana wa ithe witu ne hiari yako we cannot force you to receive Christ as your personal savior no itikire Jesu atuike mwathani na muhonokia wa ngoro yaku tondu number 1 na titotina kufosi wacha hiki kitu itoke ndani ya moyo wako ndukahonoke tondu wa thina ndukahonoke tondu haha ndukahonoke tondu wa rugano ruru ndukahonoke tondu wa rugano ruru no ni wega kumenya atiriri ngoro yaku na Ngai ri ukwenda atia tondu ni wega kumenya kindu kia mbere
ona mwari wa ithe witũ ũyũ ũkũrehire gũkũ no tũkwenda kũmenya kana nĩ mũhonoku ũmũthĩ no ũmũthĩ twĩ kanitha wa Barũthi TV na twĩ kĩgongona-inĩ tũreta na otakora ya kũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Barũthi hĩndĩ ĩngĩ tũma gũkũ hoeire andũ 663 kũhonoka 563 na arĩa itahoire kũhonoka tondũ no ndĩrona message I will pray for you. Hoeire andũ me America me Spain me ndakwĩra hoeire andũ 573 ũgĩkinyia mũthenya wa ira 573. So kanitha ũyũ nĩ wa Ngai mũno na andũ a Mombatha nĩ matũthikĩrĩirie na kũrĩ andũ maratwendire mũno na by the way next week nĩ ngũkwĩra kana tũgũka gwithuka Mombatha augire we can use any means we will be there. Producer witũ nĩ mũhonoku atungataga kũrĩa kanitha witũ wa Dodora CCI ũguo tũtikũmũrika nĩ arenda kũhonoka gũkũ tũkoragwo tũrĩ ahonoki ithuothe. Mũgeni witũ nĩ ũkwenda kũhonoka kana nĩ aigua he andũ ũtigĩte romia no ũkorwo he mũthuri ũrakwenda na rĩngĩ hera-inĩ itaroheka hera-inĩ itaroheka hera-inĩ irarengeka you want to receive Christ as a personal savior. Hallelujah. To God be the glory. To God be the glory. Ibada yugo. Kona tũngĩaka korona tabarĩre wengi. Ngai nĩ ekĩte ũndũ mũnene. Hatirĩ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Na nĩ ndathire Naikuru nĩ tondũ wa tabarĩre ĩrĩa twarĩ kuo na tũrahoera family na harĩa Jeshi Kenyatta Battalion. Jeshi marahonoka. We thank God because of that. Na koguo mothe twatĩa Ngai. Ana arĩa maratwĩrorera ona thĩinĩ wa tabarĩre ĩno ona tũgĩteithagia mwarĩ wa ithe witũ tondũ tũgũtiga mũtũrĩre wake nĩ warũgama na mũtũrĩre wake nĩ wakinyanĩra mũteithio wa mũthĩni nĩ Ngai anyitaga and Ngai agwatagia ngwatio nĩ gũkombera akombagĩra Ngai. That was the Bible says and I'm a witness of that. Niĩ ndĩ mũira wa maũndũ macio thutha wa rĩrĩa ndoire project cia gũteithagia children home. I have seen God upon my life. Nĩ ũyũ na nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte atĩ mũndũ uma gũkũ athiũrũka studio gũkũ he mũtangathi tuokania nake ndigũkorana na ceceni ĩrĩkũ akinya njĩra niĩ nĩ ndona kũrĩa Barũthi akoragwo ndũkamwĩre nyuma gũkũ no mwĩre next time nĩ ngũka no mwĩre okorwo nĩ arenda tũmemerekie ndĩ gũtiga kambuni ĩyo njũke gũkũ ndakĩmera the will of God must be done. So nĩ tondũ wa kũrũgama na kwĩhokeka na the ritual God have given na kĩrĩa wĩhokeirwo nakĩo nayo nĩyo thiri wĩhokeke nigetha wihokerwo na nigetha Ngai agutwe mwihokeku na maundu-ini macio mothe tugatiga Ngai ni tondu wa wihokeku wake na tha cia Ngai koguo ri ona ungienda kuhonoka nyitanira hamwe na ithu undu-ini uyu na nĩ kuri andu ingi mekuhonoka ni undu wa rugano ruru na ni undu wa session ni no ritha istororete kuingira in the mighty name of Jesus Christ na ni ngutia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na njuge atiriri turi haha muhunjia wa kuria Ndũndũri andu tigai kuhorera thimu thaa ici muhunjia wa kuria Ndũndũri wa Kenya Assembly ajia message ile wahunjirie kwa Barũthi ugoka gutuhunjiria Sunday gwitu na will come and teach about the rapture and the second coming of our Lord Jesus Christ na tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku gutiri undu mututiganitie no gucoka kwa Jesu Kristo mwari wa ithe witu ndukorwo ni hinya miaka 34 kuria ngeturi oguku mari oguku ni mabashara ithuĩ tutire bashara mari oguku rĩtwa atiriri kuri mundu bethe kuna mzee kwina muthuri urenda ekuria kundu witagwo Nyandarua arenda mutumia no ndinakiuga ni turakimutwara ucio anjiria mundu ina twana arenda mundu ina twana ndiamuriria ona twana ona anjia ona kona ikomi ndina mugunda ni na ndina nie ndirenda mundu tugutirithania ukuru nigetha turore muturire witu no ndinakiuga macedo yaria aya mase turi hau matari no cigo ningi nona session ino hena andu ingi cingo muno ni haria batangĩmenyeka ko no meyarie ri agweciria guku Geteire Barũthi ni akũrehe gĩbindi kĩrĩa ugiria atĩrĩrĩ mũndũ tarĩ mũndũ ũngĩ ngoka baitati ndeciria gũkwa no nĩ itarĩ list-inĩ andũ othe twĩ haha rĩ no niĩ ni meho gatagatĩ ka andũ othe nginya producer ũcio no ndĩrebangire aya ndĩrauga producer na mũndũ acha so Barũthi ni akiruta wira wake na ndakiruta wira wake ona ni hana uguo na twina Barũthi family ciho mara ni amukire ogoci na Ngai witeke maundu manene mwana wa ithe witu by the way tutakuja harusi yako na gutie mundu we na ngurutire testimony na ino ni ogoreki nayo thiini wa rĩtwa rĩa Jesu ndukae gukua ngoro na he mundu ukurehwo guko ni Barũthi arahikire na twana tuigana tutano na Ngai aramuhe tungi tuigana
twiri ni undu wa kunyita muciĩ ucio na riu they are blessed na ingĩgũtwara kwao nĩ ndĩandĩkĩtire nyũmba yao haha twĩha ũkĩambata njĩra ya Rwai ũingĩre handũ hetagwo 26 ũingĩre na hau ũtoka ũingĩra Kamuru. I was there to dedicate their family. Kuguo twana ti kĩronda onokorwo nĩ tũmwarabu ndũĩ twaneneha twahota gũgambia kwenja tũthuure ithima gũkũ cia maguta twĩna roho wa maguta wotonga ona tuo wa mbere Ibrahim arĩ oho akĩrehe mbegũ cia kĩrĩa na ndinakiuga atakĩũragĩte mũndũ karĩigana marutĩte nĩ igana marutĩte nĩ ngĩachuzire kũruta na hakuna mtu angejua but she decided onokorwo nĩ ndatigwo nĩ tondũ ũcio ũngĩiguire wĩna komwĩrĩ Sudan na Northern Sudan twĩ hakwa na kĩongia makĩaranĩria kũu ndigacoka ndigeka atĩ wĩna mandũ gacoka nĩ ũguo nĩ ndagwĩra hata guona nginya abaci airĩtu agĩkorwo mendetwo mũno ũngĩrora ona mabũrũri ma nanja kũrĩa mahikaga koguo nĩ mamenye makome mbegũ ya Ngai nĩ naftari rĩu matikerekagĩrĩria ũguo pukuru kana kore ici rĩ wakora nĩcio cirekĩrwo embassy ya Kenya Saudi Arabia nothing impossible with our God wanyita ciana cia Ibrahimu rĩ wa mbere etagwo Ishmael nĩ waya tuonaga nĩ waya unaona ule ndukemene na ndukaire na ndukenyara 34 years we are too young na athuri ni marenda atumia na marenda na ange matire taru twina muthuri utaragia gatwana riu ni arenda mutumia wena twana so ndukone na ndukenyara na ndukemene ni njui kuri andu taru makoria mauga he ni atanahire muno onokoro ona we that situation Jesu augire mundu tari we karihie akorwo wa mbere guikia ihiga Jesu akaina murothi uguo Biblia yuga ekorire na mutumia ucio akimurika mathiko akiwa ni mathongira akimira thie na ndugacoka gwika uguo ringi toro muthuri ekara uguo korwo niwe angire na 70 ni akwira barothi korwo ni mutumia angire na twake mugwanja pastor Ngaroi angire na twake 15 producer witu angire na 71 riu ndukemene na ndukenyarare ati kwi Ngai ogwikira rwimbo thiini wa muturire waku kuma umuthi na tondu mwana wa ithe witu ni atua matua makohonoka na ni atua matua makohonoka na aya ni tuku dedicate aya ndiye kama makureho kanitha-ini gwitu ndi thiini wa ritwa ria Jesu we look the way forward ona no ndume pastor wa gwitu kanitha-ini twanye tondu twaheo namba ya barothi kumenyeke pastor Kuria uria goka pastor wa gwitu kanitha-ini okay amoe we dedicate na macokio guku kuria maraikara kuria makuona nyumba thiini no mya matire nya nyumba matire na nyumba na matire gya kuria Ngai nĩ kũmateithia kĩrĩa tũgwĩkĩra producer tũkweri kũhĩka rũgano rũrũ no kũhe ingĩ ciĩra-inĩ nĩ twagwo nĩ gwĩkĩra tũkũmenya ũrĩa tũkũrwĩkĩra ngana ihenya ruta njĩra barothi atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ rĩu nĩ kũina araina no akĩrutwo haha nĩ agĩtwarwo nĩ mwana wa ithe witũ rĩ nĩ mbu akugaga koguo mũndũ no ndakwendaga mahoya mũno kwambaga kwenda irio cia nda coke ahoerwo no kwa bundu arabudu tondũ twakinya kĩgongona-inĩ mwĩroreri witũ kana mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe warũma Ngai witũ akũrathime Ngai witũ agwĩka maũndũ mega nĩ wega gũtungatĩra Ngai na gwĩka wega na ũkona kĩrĩa ũkarũgamia mbere ya Ngai nĩ wega kũrũgama na mwarĩ wa ithe witũ ngwĩci no igwa rũgano rwake ona angĩkorwo nĩwe wahikĩire mũndũ ũrendia wĩna kambuni yake na ngwĩci warĩ na ihinda iritũ na ndwarĩagwo ngũria kĩũria tondũ ũkĩruta ũgĩikara na mũndũ wĩna kambuni ya na mĩendagia nyamũ ĩno na no ũrathũgucia we hinya Ngai witũ akoigane na Ngai witũ atongie ngoro yaku rekei tũhoe no mĩeru ndamenyeria kũrũgama rĩu ndĩraigua reke tũhoere haha rĩu ndĩigua ta ndĩrehia ngĩhoya njikarĩte thĩ rekei tũhoe ndĩrenda twambe tũcokere thutha wakwa ugai Mwathani Jesu nĩ ndoka kũrĩ we mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ndatua matua ma kũhonoka na gũtigana na mehia tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo ũmũthĩ nĩ ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ tharia mehia makwa na waganu wakwa naguo roho waku mũtheru oke igũrũ rĩakwa nĩ ndatinia rũrĩra rwa mĩthingi rwa maroho na rwa mehia igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa roho mũtheru wa Ngai ũka igũrũ rĩakwa rĩu ũndeithie na ũndongorie thĩinĩ wa Kristo Jesu na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo ndahoya na ndahonoka amen Mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho
na ndakwambarari nĩ tondũ wa wĩhokeku waku no tugi wa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ithe witũ aya matua ma kũhonoka na kũrũmĩrĩra njĩra ciaku cia ũthingu na ũtheru Ngai. We ugĩte gũtirĩ condemnation kwa arĩa othe metĩkanĩtie nawe, na rĩu nĩ ndoka gũtinia rũrĩra rwa mĩthingi na rwa mehia na rwa ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kuma ũmũthĩ, aya matikũbuatwo nĩ roho ũrĩa mũũru, aya matikũbuatwo nĩ mehia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twamomora magongona mothe, nĩ twamomora mahinya mothe, nĩ twa break covenant ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya nĩ magũgũtũũrĩra, aya nĩ magũgũtungatĩra ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Kĩrĩa gĩothe kĩao kĩairwo, kĩrĩa gĩothe matunyirwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twakĩohorithia, nĩ tuohorithia marĩtwa mao, nĩ tuohorithia mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu tũraria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 42 kũrutia mweri wa 12 atĩ andũ aya nĩ andũ akwa na nĩ maiyĩtwo na makaborwo. Jehova magacoka magaikio irima na magekĩrwo thĩinĩ wa njera na gũtirĩ mũndũ ũramera maume. Nĩ tuoka kũmohora mũthenya wa ũmũthĩ, marekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho mothe mamaumĩte thutha mamarekie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe wa Saudi wa Gath nĩ twatinia rũrĩra ndũkũmabuata gũkũ Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu mwarĩ wa ithe witũ Ngai ũyũ wakumaga tondũ mũtũũra muoyo, nĩ tuoka gũtinia mĩthingi ya rejection thĩinĩ wa mĩtũrĩre yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Ĩno rejection ndĩrĩ na hinya, ndĩrĩ na hinya. Biblia inasema pando lote alikupandwa na Bwana litang'olewa na mizizi. Tunang'oa kile roho ya rejection, tunang'oa roho ya kudharauliwa, tunang'oa roho ya mateso na aibu. In the mighty name of Jesus, I'm here to decree and to declare shame and disgrace are not your portion. In the mighty name of Jesus, tunakuja kutangaza as a word of God in the book of Isaiah chapter 51 from verse 1. Inasema inyuĩ mũramathia Ngai na mũramathia maũndũ ma ũthingu, tuĩriai kĩhumo kĩanyu kũrĩa mumĩte nĩgetha mũmenye kũrĩa mũngĩkinya. Nĩ tuoka mĩthingi ya family ĩno, nĩ twamunya roho wa rejection, nĩ twamunya roho wa kũmeneka, nĩ twamunya roho wa maithori na ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũũrĩre wake. Na Biblia inasema ya kwamba in the book of Ezekiel chapter 16 from verse 2 ya kwamba ingawa wewe ni Mkanana, kumbuka asili yako, baba yako alikuwa Mwamori, mama yako alikuwa Mhivi. Jehova, na wakati ulipozaliwa kitovu hakikukatwa. Tumekuja kukata kitovu kuanzia siku ya leo. Ugo mamu hata hote kuhika uyu ni akuhika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona na ciana ici Mwathani, nĩ tuohorithia mũtũũrĩre wake, nĩ tuohorithia destiny yake, nĩ tuohorithia Mwathani rĩtwa rĩake thĩinĩ wa Jesu. Na rĩu Mwathani igũrũ rĩa ciana ici nĩ ndaria ciohoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wa Nazarethi. Mwathani ugĩte ciana ciothe nĩ ciagĩrĩire kwamũrwo na ciamũragĩrwo kĩgongona-inĩ. No rĩu nĩ twaria ndagĩka ĩno na ihinda rĩrĩ nĩ twacitigithũkania na roho wothe wa warabu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatinia rũrĩra rwao, roho wa marakara, mĩthingi ya marakara, mĩthingi yothe nĩ twamatigithũkania. Na kuma ũmũthĩ twarĩria tĩri wa Kenya wamũkĩre family ĩno, twarĩria rĩera rĩa Kenya rĩagĩrĩre ciana ici, rĩagĩrĩre mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, rĩagĩrĩre mũtũũrĩre wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya nĩ megũthoma, aya nĩ makũgĩa na kwao, aya nĩ makũgĩa na plot yao, nĩ makũgĩa na nyũmba yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya nĩ makarĩkĩrĩria wega kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Mwathani ũtĩo na wambarare, nĩ wega nĩ tondũ wa werorire tu Mwathani. Aya marenda kũrũgama na mwarĩ wa ithe witũ Jehova, ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi waku Ngai, matikanage Jehova, matikanage mĩtũũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩrĩ gatũrũme ka ũthingu, we wanaririkana arĩa marĩ aku Jehova, ririkana eroreri aya magĩtuĩka kĩrathimo he mwarĩ wa ithe witũ, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa Barũthi TV ona barũthi wa thayũ Jehova, nĩ ndaria hinya waku na ũtugi waku kũhetũkĩra platform ĩno Ngai, rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩambarario, naguo rwĩmbo rwa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ rũgarũke kuma ũmũthĩ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru, nĩkĩo Mwathani twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Na rĩu tondũ kũhonoka nĩ kumbũra na kanua rĩ, na mĩa mbere yo magũtwĩrĩte mũrĩega. Mwathani Jesu akumia ndũgĩtũrutĩre ũira.
Amarĩtwa makwa nĩ Macoangui. Na kumanagia no muthi na kumanagia na ndagĩka ĩno. Nĩ ndona maũndũ ma thĩ nĩ matũ. Nĩguo. Gũtirĩ kũndũ makandwara. Amen. No ndaikara he mwathani rĩ. Ndikona ũndũ wa kũmakia kana ũndũ wa kũni disappoint. Amen. Nĩ tondũ harĩ Ngai no ho ingĩona thayũ. Nĩguo. Nakĩo ndamua kũhe mũtũrĩre wakwa mwathani. Atuĩke wa kũndereba. Amen. Ya ndikanathiĩ na mĩthiĩre yakwa niĩ mwenyewe thiage na ũtheri wake. Amen. Amen. To God be the glory. Amen. Mwarĩ wa ithe witũ Biblia igwĩte na kumbũra na kanua na gwĩtĩkia na ngoro. Amen. Walishinda kwa ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Karibu sana dada yetu. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Merab Wanjikũ. Ndakena mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ wakĩhonoka kandũ na kĩhonoka no mĩena ĩgo twĩre nĩ gwĩtĩkĩra mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Amen. Baruthi ena ũritũ no igua kũrĩa guothe agerete na kũrĩa aingĩria kwa mbere gũkenerera mũtũrĩre kwarĩ kambuni ya ũritũ wothe. Nayo Biblia ikauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 12 kũrute mwari wa 1 na rĩo rĩtwa rĩkĩrehwo ibuku rĩkĩrehwo gũkĩhingũrwo marĩtwa andũ arĩa manarehe andũ aingĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai magakengaga ta njata nĩ tondũ wa studio no gũtuĩka kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ marĩtwa maitũ kuma producer na Baruthi na niĩ tũtikanage mabuku-inĩ ma muoyo ona mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime amwĩke maũndũ mega tũkĩrũgama na mwari wa ithe witũ ndino haitendaga gũtigwo so tũrũgame kanya-inĩ na nĩnjũĩ mũtũrĩre wake nĩ ũkũrũgama na ehande. Nĩnjũĩ next week by Friday tũgahota kũheana update tũrĩ nawe haha harĩa tũgakorwo tũkinyĩtie na thengio mũre ndeke ngwĩre by the way na ngwĩre ũndũ ũmwe Mercy tokorwo nĩ ũmũthĩ ũgũtũmwo nawe mũtũrĩre waku ũcenjie nona kĩreka ũyũ nĩ thiri ya kĩroho nona ũrĩa wekire Baruthi matira wĩkĩgoco family ndwahanago ndwarĩ ũũ ndwaikaraga ũũ gũtuĩka ndaraca ya andũ aingĩ it become vice versa to you vice versa mũndũ ũrĩa ũgoka gũkũ studio no ũngemenya kĩrĩa twaragia ũhoro wakĩo kana mũndũ ũngĩkuhĩrĩria hemo MC ũranjĩria no gethi Baruthi mũno etagwo MC Deno araugire twaingĩrire nake mĩtambo-inĩ rita rĩmwe na mũtũrĩre ndwarĩ mũhũthũ no rĩu arahetũkire handũ na kĩrumia thĩ ndĩrigwo kana Baruthi ya mũrogo nĩguo Ngai ekaga na kwĩhokeka ũguo akua mũrigo ũcio ndakwĩra ndĩ mũira ũrĩa Ngai ekaga ũguo akua mũrigo ũcio we nĩwe weĩkĩra manene gũkĩra ũyũ ũrĩa gwĩkwo na nĩ ũkũigua tũkĩrana gĩtwĩre na mũndũ kwanja kĩrathimo kĩa mbere ta imagine nginya ndekuĩ he gũka session ĩyo ya gwĩtĩkĩra mwathani I mean no ũĩ kana hihi ũrĩa ũranyandĩkĩire message ũkĩenda mũtumia ũyũ ateithio kana we among the beneficiary. Hallelujah. Who knows? Waheo kĩndũ kĩa bata gũkĩra indo iria mũtumia ũyũ akũheo ũhonokio gĩkĩrĩte ũtonga na indo ciothe cia thĩ rĩu mũthĩ Baruthi ona ndaigua ndari fresh rĩu no ngĩnjia pastor mũthĩ gũtiĩta warĩra no kwĩra Ngai ndaihũria thikũ actually ona reke ngwĩre ũguo tokorwo Ngai agũbangĩte ũkũmũnengera andũ erĩ hallelujah to God be the glory. Rĩu nĩ njũĩ kũrĩa matu-inĩ no hĩa rĩu marahũrwo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nawe mũndũ gwĩtwo Merab nĩ njũĩ mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia ũndũ ũcio weka nĩ wa bata mũno nginya gũkĩra indo iria ingĩ ciothe ũkũheo na nĩguo ũkũgitĩra indo iria ciothe ũkũheo na mũtũrĩre waku Kenya ona tĩri ũyũ tũ no warerio rĩ rĩu mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia na kĩrĩa ũrenyitaga gĩtiriũraga ciana ici nacio nĩ kĩrathimo na he mũthenya ũmwe ũgakira uge ndingĩrira ciana iria ndagĩrĩire Saudi Arabia nĩnjũĩ kũrĩ andũ mekwaria ndeto nyingĩ angĩ nĩ megũkũruta mahĩtia tondũ managĩkorwo kũu angĩ nĩ mekuga na ũndũ ũcio tweka ũmũthĩ no ngĩrwo maũndũ maigana hinga matũ menya Ngai ũrĩa mwetanwo nake thaa ici ũcio no ũgũkũgitĩra kũrĩa guothe ũrorete na ngwĩre atĩrĩrĩ kaba ũrokire na ciana aingĩ tũrĩ mama wa marehemu ndakwĩra ndũkũguo ndũkaigua atĩ wĩ mũmenye tũtinetirwo mwĩrĩ atĩ nĩ wagire mbia cia kũrĩa that's true. To God be the glory. God bless you so much. Yes. You are blessed of the Lord. Na kuna a new beginning to your life.
Neguo. So mwirereri tondu mutumia uyu ndari muiretu uyu turamwita muiretu. Muiretu 34 muiretu. Yaragwa 64. Utamuite 64 ucoka na thiri. Ngai akiuga 64 amenyaga uria arauga. So tondu muiretu uyu ndari na kibande tukomba kuhangira kibande na ndari na mbere nayo ni Airtel na ti yake tukuhuthira na mbeno yakwa na ni nyenda kuheana caution. Na beno kiria gitumaga ndimeheane ni ndeithĩtie andu aingi muno nayo niwe arateithirie Veronica ona ndambirwo nyonorie mbeca ciake handu hangi umuthi niguo turathi kumu discharge iracokera mukira mbia cia Naomi riu nacio cia Naomi ndorete next week turathie cukuru na turonire kundu angiingira cukuru kuria Nyeri cukuru iretwo Muthwa-ini irio haria Nyeri town wingire haria buingirira haria poster no ahona haya no yo kwamukira kiria gigutumwa ihinda riri mundu gwitwo Merab atari na thimu no tona kibande ni akuhingurira raini ya thimu nigetha andu mahotae kwaria nake direct na nigetha riu amera riu no machano kiria mekumuteithia nakio kwerea raini no but between now no ne kibande no koro kihuthira raini no no wena wasi rio tihutagie mbia ciene mbeca cia guteithio uguo mbeca icio ni kumukinya na ni kumukinyira ciothe itari nenge nginya ciake ciothe so kumenya what's the way forward wona rugano rwa run twina Pastor Garuya na my friend Masi haha na nigetha tucoke to update kuma hau uria maundu meguikara na tondu kindu kiria gia bata ni mahoya macio twahoya ri ni njui Ngai ni akuhingura mirango na maundu maku matirakuo maringi ici ciana ugacirora wokoiga thank you Ngai ni kuhe ciana ingi igire ndi Saudi Arabia kuria andu mekuona the negative part no Ngai ni kama undu njiraga atiriri ati ngoma nio naga uru wega-ini riu nani nge choose kuonaga wega uru-ini etha tuka wega kamwe thiini wa uru-ini ucio rora iheo ici kai mora postire ka archbishop areke handu na ka ndacokeri Ngai thono ni nyendete muciari ucio wa kiro ona ni anjita na kaniribiuka no he mundu ndendete kumenya uria comment after that we need people like this. No Ogloria commented later. No marato hujeria na kire giratumire jethe kanyamu kau ni tondu haria gekirirwo ri kwambite ukona service mbere so ndu ingi matina menya ndi kurathiri uguo niguo ndacokire kuria so ingi matina menya ndi kurathiri uguo na ni wega andu makamenya nginya party iyo andu ni mamenyire party iri ingi na makimihunjia muno no ino ya muico irarega guthie niki matimenyo na party iyo the positive part tondu kigoga kama undu akwiria ngoma nekaga ati ngoma ni ethaga uru wega-ini wega-ini akaruta uru no uteithie tu no ngoma aithe uru iyo guteithia no matuine ni kuri Ngai nake onaga uru-ini akona wega na akauga ni ndego cithagia ngikauru na ngikate ngika wega na Ngai ni aritha maundu-ini mothe na ndukanone mundu uri ungi mwihia gugukira tu no ko maku mangigirwo metha iguru ni haria matoekaine ri oi no ko andu mangenyita tunua ni kama ruthindo ona nginya kanini kana ko dedicate to no mamu wao ndendaga kagerire no na Jabesu in the book of first Chronicle chapter 4 from verse 9 no ndathomaga wiki eno Jabesu na kiage muhari wa mugo jiuga atiriri na ke Jabesu agitona mamu wao ruo tondu amuciarire na ruo no igwo yo ne kofoso tondu no nginya riro nyumba na mundu ni aregire na haro ya mwiri uga kaingiria na mwiri na haro na ngudi na irumi na maundu mothe riu mwana no afuatwo ni kindu gitagwo the spirit of rejection tondu ngoma ethaga pattern from kiambiriria nginya mwisho so ni tuko make sure ni kwe mutungatiri wa gwitu tugutuma oke amoe twe dedicate ciana na acoke amacokie o guku with my own bra na go aciwe ni njui ni guteithika na twana I'm sure ni ndikona doubt tondu ni njui handu hothe ungikona Ngai aingira maundu no kuhutha mahuthaga na thank you kuri Masi ndina kesi nyingi muno Masi na ndirakuria ndina kesi nyingi muno no ni hoyaga Ngai muno ani direct kuri arenda nyambie tondu kesi no ikorwo yokire January na ndie ndamehutia ingiuke umuthi no Ngai anjire teithia mundu ucio na ndingigate ndigweka uguo na ndari producer ni okawira guku maina maria maingi tukuruta ni ma charity uguo haririe kumagara tondu gwe kundu kungi turegithiaga nake so tondu wira une ministry na ministry ni nene muno makiria tondu irathie kuoya ngoro cia andu aria hinyiririku maci transform so Ngai atuteithie muno na atutongorie
niga tuhote kuruta mawira maya mothe tuono maitu so thank you so much and God bless you.